nĩ ceceni ya Inooro TV. Mareto kuharireirie Inooro hwaini. Mutongoria ni akujanira rurikano rukunyanire. Egoko Gikuyu. Egoko Gikuyu. Sini wasaliti. Hapa Dagoretti na hapa Kikuyu. Wasaliti waende wasiende. Wakapu wanasema wasaliti waende. Gacagua gutwara kambini cia kiama giake muromo-ini wa mungithaniri wake Kikuyu. I saw there was some politicians here trying to create problems, and there are no problems. And to demonstrate there are no problems, apart from what DG has said, I bring you greetings from my sister Ses Mbarire, the governor of Embu County. Munini wa President Kithure Kindiki gutungana na Governor Mbarire thutha wa ngucanio cia kiuteti kwiyumiria. Ikundi cia gutetia ihoto cia muingi gutetia mathenya mendekithia-ini ma watho wa kigina. Na kieha gwathana mathiko-ini ma mwana uria wakwirire thibitari-ini wa igegania kumana na utebebu wa arigitani. Kadhacia mwanya murari wa Inooro TV ni gwetikira kuntania na ithui thenya wa umuthi ari tariki 4 mweri wa gatandatu mwaka wa 2025 gunyitio gani thenya wa mutaburuko wa mohoro matha emwirito riakwa ari wa karura wa nyetu muteithiriria na njira ya shiko ni Tracy Wairimu na tukiambiriria ni ati kieha nikigomeire itura ria Mang'u Gatundu ya Rugongo ihinda ria igongona ria kuhurukia kahii ka mieri 11 akaria gakuire moko-ini magu kawe thibitari-ini ya igegania kiumia githiru kumana na mugomo wa arigitani. Thirikari ya kaunti ya Kiambu yugite ni ifutite arigitani aria othe magondereire gutangikira mwana ucio riri bamiri thiite na mbere na kuria kihoto kia mwana ucio. Wero wa Mwangi ni uratuhingurira na riboti ino. Nĩ igongona rĩa mathiko rĩa James Muiruri kahii ka mieri 11 rĩrĩa rĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mang'u Gatundu ya Rugongo thutha wa gũkua kiumia githiru nĩ kwaga ũrigiti thibitari-inĩ wa igegania Gatundu ya Rugongo kumana na mugomo wa arigitani. To my beloved cousin Jimmy, it has been a great moment being with you. Andũ a nyũmba na arata matetetie ũtebebu wa ũtungata wa mũingĩ rĩrĩ bamĩrĩ ĩhehenjekete nĩ kũrwo nĩ mwana wao makĩũria kĩhoto. Na njĩra cikũ kaiyekaga ũrĩa enda mwathani rogocwo nĩ mwĩra kĩratũ kĩu ekĩrĩte nĩ tĩgĩkĩrĩte maita merĩ. Sisi wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Kiambu Ndagĩtarĩ Elias Maina akiuga atĩ nĩ marĩkĩtie gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa matarutire wĩra wao. Nĩ twete ikinya kũrĩ andũ acio othe na tigĩrĩra atĩ nĩ marũgamio wĩra nĩgetha tũgitĩre ũndũ ta ũcio kũhanĩka hĩndĩ ĩngĩ. Na tũkũmarũgamia wĩra tũmarũgamĩtie wĩra nĩ tũthiĩte na mbere tũkoya ikinya tũgatigĩrĩra nĩ twandĩka mandagĩtarĩ angĩ. Hĩndĩ igongona rĩrĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Muceke augĩte matigwĩtĩkĩra motungata ma ũrigitani makorwo magĩkungĩrio ũteti. Ithuĩ ta thirikari ya kaunti nĩtugĩte atĩ tũtigwĩtĩkĩria rĩngĩ mwana kana mũndũ mũgima akorwo atĩ nĩ akinyio thibitarĩ kwĩna andũ mekuma ngĩrigitana macoka magakorwo nĩo mararehe gĩconoko. Koguo kĩu nĩ gĩconoko tũtagwĩtĩkĩra gĩkorwo gĩkuo na ndĩmere ndagĩtarĩ aitũ ti wa mũico gũthoma. Na rĩrĩ igoti rĩkindĩrĩte mugomo wa mandagĩtarĩ
kaunti-ini ya Kiambu. MCA wa Kameno Peter Mburu augite ati gutiri hindi megwitikira motungata ma urigiti manyitwo migwate ni gikundi kia andu anini matari na gitumi gia kuigana. Kwina ndagitari aria me thiini wa union na aria matari thiini wa union. Mugomo uyu uratindikwo ni marigitani aria me thiini wa union. Na ni uturaiga kindu kia mbere reasons cia kugoma no ngina ikoro cie justifiable. Ndungigora goma ati nduri murihe, but in the real sense the employer waku ni aronania ni akurihite. Ndungigora goma ati tondu thirikari ya county ni regete gutinagia dues cia union ati utuike we nduguthie wira ni undu wa itomita icio. Ithu uria turaiga reke mundu uri urenda kuruta wira athie arute. Utongoria wa kaunti ya Kiambu riu ugite ati nduguthie na mbere na kwirorera andu anini makihotomia motungata ma ugima mwega wa mwiri thiini wa kaunti ino. Iribotera Inooro TV kuma Mang'u Gatundu ya Rũgongo ni njitagwo Weru wa Mwangi. Nĩ ngatho Weru. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thikũ ya kerĩ harĩ kiumia kĩmwe mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩthiĩte na mbere na gũtuĩkania kaunti-inĩ ya Kiambu ũteti-inĩ wa kwendia kĩama gĩake kĩerũ kĩa DCP. Rigathi Gachagua mũthenya wa gatatũ akĩamba hema gĩcigo-inĩ gĩa Kikuyu na rwĩmbo no rũrĩa rwa ũteti wa mwaka wa 2027. Gĩcimo Joseph nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Dagoretti munasemaje? Dagoretti munasemaje? Hatari kuhura breki kana guikiria utongoria wa kiama kia DCP ugitongorio na mutongoria wa kiama giki Rigathi wa Gachagua na uthiete na mbere na kwendia ngumo ya kiama giki gicigo gia gatagati. Dagoretti munasemaje? Dagoretti ni one term. Ni one term. Ni one term. Harambee! Harambee! Ari muthenya wa keri kaunti-ini ya Kiambu rwimbo rwa kiama rukirugamira Dagoretti gicigo-ini kia ubunge gia Kikuyu. Rigathi akioneka guikia migui kuri utongoria wa Kenya Kwanza mucii kwa mutongoria wa aria ingi bunge-ini ya bururi Kimani wa Ichung'wa na gutetia imwe cia tabarĩra cia President William Ruto. Goko Dagoretti mutongoria ni akujanira rurikano rukunyanire egoko Gikuyu egoko Gikuyu sini wasaliti hapa Dagoretti na hapa Kikuyu. Wasaliti waende wasiende? Wasaliti waende wasiende? Wakapu wanasema wasaliti waende, wasaliti waende. Unajua hii Kenya kama iko mtu William Ruto anaogopa ni huyu Rigiji. Huyu Rigiji amekamata huyo mtu. Mimi naomba tafadhali mumushikilie. Yeye wamemuita mkabila, lakini yeye sio mkabila. Uteti wa Nairobi onaguo ndutigitwo na thutha. Mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya uria ukoretwo agitetia thirikari ya Nairobi augite Governor Johnson Sakaja niwe ukoretwo agietha no momori matũra-inĩ matiganĩte. Wamepomorea wa Nairobi manyumba kwa maji, na tunataka kutangaza leo hapa Dagoretti watu wetu wale wanafukuzwa mita 60 kwa mto. Tunasema hiyo barabara hatuendi. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnini wa President Kithure Kindiki nĩacemanĩtie na gavana wa Embu Cecil Mbarire thikũ ĩmwe tu thutha wa gũcemania na ambunge kuma kaunti ĩyo. Maya mahanĩkĩte thutha wa njĩtũkano ya kĩũteti kwĩyumĩria gatagatĩ kao ica ikuhĩ. Gavana Mbarire akĩonekana kũrarakwo nĩ kĩrĩa araiga atongoria anene thirikari-inĩ maramunyamaria. Jenga wa Wambui nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Munini wa President Kithure Kindiki niagite na giikaro na gavana wa Embu Cecil Mbarire thutha wa Mbarire kumuorota akiuga ni aramwerekeria migui yake yoteti njatũkano ĩrĩa yeyumĩririe mwaka mũhĩtũku thutha wa President William Ruto kugĩrĩrio igongona-inĩ rĩa mitha ya kanitha ũmwe wa Gatoleki mwena ũcio. You are a UDA governor and the national chairman of the ruling party. Your party leader, the president, comes to your hometown and is heckled. What reason do we have to have you on board as a... Yeah? Mnipatie heshima vile na wapatia heshima. And do not take our support for President William Ruto for granted.
Kama kuna shida, mtuite kwa meza, mtuambie kuna shida wapi. But msituletee vita hapa Embu. Sitakubali tebe tekerani, mwambe tekeria. So there is no cause of alarm. I saw there were some politicians here trying to create problems, and there are no problems. And to demonstrate there are no problems, apart from what DG has said, I bring you greetings from my sister, Ses Mbarire, the governor of Embu County. She could not be with us because the president has called another meeting at 2 o'clock in State House on livestock vaccination with all governors. Maya magithie na mbere, Kindiki ni acoketie mwihoko kuri arimi a muguka na kuga riendekithia ria watho ria urambikitwo gutemanio bunge-ini ni mubunge wa Kilifi ya Rugongo Owen Mbaya ukienda kuruta muguka gikiro-ini kia mimera iria irehagira bururi baita na kuutua dawa cia kurefia ni uteaniirio kurumirira uiguano na mubunge uyu. The sponsor of the intended legislation which would have affected Muguka has agreed graciously to drop that legislative proposal. Aretie thutha wa kuhingura kigomano kiria kirehete hamwe arimi a makadamia makiaririria ciigie mathina maria maramatunga thoko na muno makiria mitaratara iria yagirirwo kwambikwo arimi makahotaga gwitigiria baita. One tree can give you approximately 10,000. So as a young person, if you are able to plant 100, in a year you are able to do 1 million. What that means is you just need 1 acre of a shamba. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wabui. Mwikoiro mwe njuragano-ini uria urari mubunge wa Kasipul Ong'ondo Wele ni arutire mukana kugera ngero na kuraga mutwarithia wa thitango thutha wake kuria igoti ritikamurekererie na bodi. Ebel Oching arerekana kuruta mutwarithia wa thitango mukana wa kumuraga mari igoti-ini undu uria ucungiriirie mutwarithia ucio kumururuka igoti-ini. Afitha umwe wa borithi erite igoti mwikoiro ucio amugucirie guoko na kumuria mutwarithia wa thitango no thutha uria atamukire ciugo cia kwihita kumuraga. Mucirithania Diana Kavenza ni aregire kumurekereria na bodi hamwe na ekoiro angi eri. Mucirithania athanite mathina mbere na kuhingirwo keheri-ini nginyagia riboti ya withiranu wa meciria itemanio igoti-ini. The third accused indeed uttered the words huyu tutamuua. It is quite frightening, it is unfortunate, and I am bereft of words. It is on that ground alone that the three of you will be denied bail at this juncture. For direct that the three of you will be escorted to Nairobi remand, where you will be remanded until medical assessment report is availed. Tukuthina mbere ni ati a Kenya mahota gucoka mihuko-ini yao ona makiria gukinyaniria mendekithia ma watho wa kigina wa mwaka wa 2025 ni mahitukio kuona watho uyu ukite kuhura igoti indo itiganite kwa muhiano ari indo iria ithondekaga dawa cia kurigita andu na irio cia mahiu undu uria ukwambatiria thogora wa dawa na urigitani na oho mathogora ma irio. Gitonga wa Wambui ni gutuharireirie riboti ino. Kungikinyaniria mendekithia mawatho wa kigina wa mwaka wa 2025 ni mahitukio ni mbunge ya gibũrũri. Akenya maguthio na mbere na kuhinyiririka na makiria ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, ngirigaca, waki-inĩ wa nyũmba na ũkuui-inĩ. Watho wa kigina urendekithia kuhura igoti ria VAT kuri indo iria huthikaga guthondeka dawa cia kurigita mirimu itiganite. O ni kuga ati mathogora ma dawa guku bururi-ini ni mekuongerereka, undu uria ukwambatiria thogora wa kwamukira motungata ma ũgima wa mwĩrĩ maria Kenya makoretwo magikaya. In real terms, this means that the cost of healthcare, food, clean energy and transportation is likely to skyrocket, placing the greatest burden on low-income households. Patients who depend on medication for chronic conditions may find their treatments increasingly expensive. Indo ingĩ ikwambatĩra mathogora wona watho ũyũ wahetũka nĩ hamwe na irio cia mahiũ, macini iria ihũthĩkaga kũrĩma o hamwe na icunguruma ciacio, ũndũ ũrĩa ũkwambatĩria mathogora ma irio oro hamwe na thogora wa mũtũrĩre. Taxing climate smart technologies like solar panels, electric vehicles,
lithium-ion batteries, and clean cooking stoves directly undermines Kenya's environmental and climate resilience goals. Ngari, bathi na mĩithikiri ya thitima, sora na betiri onacio nĩ ikuongererwo magoti, ũndũ ũrĩa ũkwambatia thogora wa mũtũrĩre ona makĩria. Ahũri a biacara onao nĩ mekũhutio, kuona watho ũyũ ũrahe rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ hinya wa gũkorwo na ũhoro wa thiri wa mũhũri wa biacara na biacara yake. Kwa mũhiano, arĩ ithabu na ndũmĩrĩri ciothe cia M-Pesa na bengi, we mwene atekũmenya, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa gatiba ga bũrũri, kuona ũhoro ũyũ no ũhũthĩke ũru ũngĩnyitwo nĩ tũrĩa nĩme o thirikari-inĩ. First, this amendment will grant the Kenya Revenue Authority unchecked surveillance powers and unfettered access to our personal information, violating the constitutional right to privacy under Article 31. Igũrũ woguo mendekithia maya monekete kũguna itonga nini cia bũrũri mũgarũ na namba nene ya Kenya, arĩa marĩ gĩkĩro-inĩ gĩa thĩ na gĩa gatagatĩ. Mendekithia maya magĩũka kũguna arĩa mena mbeca na kũmehereria igoti, hatarĩ na ũtaũku o wothe wa wona itonga ici ciehererio magoti, a Kenya makũgunĩka atĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ahũri biacara taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ magĩte na gĩikaro na ene nyũmba cia gũkomborithia marĩ na muoroto wa gwetha njĩra ya gwĩkũria. Marĩhi ma nyũmba amu makoretwo marĩ igũrũ. Onjoria aya maugĩte thogora wa igũrũ wa nyũmba nĩ ũcũngagĩrĩria andũ aingĩ kũremwo nĩ kwambĩrĩria biacara na angĩ magacihinga ihinda-inĩ tu thutha wa gũciambĩrĩria nĩ mũrigo wa marĩhi ma nyũmba kũmahinyĩrĩria gĩthũi wa Wairimũ. Nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Receive tax on behalf of KRA. Onjoria aya na ene nyũmba cia gũkomborithia mokĩte hamwe kwarĩrĩria ũrĩa makwagĩrĩria rĩera rĩa biacara taũni-inĩ ĩno oro hamwe na ngombo itiganĩte. Hao mamoguls wametoka mbali na wamejenga mabiashara yao kwa miaka na miaka. Kwa hivyo wamelan hii biashara ya real estate wameilan kwa undani na kwa experience. Marĩhi ma igũrũ ma nyũmba marerĩkana kũhatĩrĩria mũno onjoria nini nĩ amu matikoragwo na ũhoti wa kũmarĩha, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria o gwĩtigĩra kwambĩrĩria biacara na aingĩ ao gũcitabanĩria nenda-inĩ. Marĩhi ma nyũmba marĩ igũrũ mũno Nanyuki, na nĩ tũngĩahoya landlords mũno aya tuma nao tũmorie na gĩtĩo kono manyihanyihie matige kũingata investors, tondũ nginya mũhũri wa biacara mũnini wa kuma ngiri igana rĩmwe gũikũrũka thĩ agĩũka kwambĩrĩria ndarahota gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa kũrĩha nyũmba goro, ĩrathiĩ thutha wa mĩeri 6 kaigua nĩ ahingire nyũmba. No korwo no mathondeke thogora wa thĩ, ahũri a biacara nginya aya anini akuma ngiri igana rĩmwe ngiri magana merĩ no mahote kũruta biacara Nanyuki. Kama vijana, shida ile kubwa inakuanga ya biashara ni seed capital ya kuanzisha biashara, alafu ile expense za kuanzisha biashara, ulipe licenses, ulipe nini, ulipe landlord, uitishwe goodwill, uitishwe nini. So vijana wengi wanaenda kufanya biashara zao online, ama unafanyia kwako. Kama ni biashara ya kupika, unapikia kwa nyumba, unauzia kwa WhatsApp, kwa sababu huwezi pata space town. Oho ene nyũmba ingĩ marerĩkana gũciaka na gũcirĩhia goro nĩ ũndũ wa nyota ũrĩa ũkoretwo kuo wa nyũmba ici, na rĩngĩ marĩhi ma igũrũ ma tĩri ma kaunti. Andũ aingĩ mũno nĩ marenda kwanjĩrĩria biacara na space iria irĩ gũkũ citiganĩte, na ũngĩrora tu na the rule ya demand na supply ũgakora kwĩna space nini na andũ arĩa marenda kwanjĩrĩria biacara nĩ aingĩ, koguo rent igakorwo ĩrĩ igũrũ mũno, na rĩu no nginya mũndũ agĩciria ũrĩa ũkũhota ku match that based on the kind of business ũreka rĩ, na harĩa ũigĩte biacara yaku rĩ, no nginya ũkĩrutanĩrie nĩguo ũhote kũrĩha rent yo. Onjoria aya rĩu nĩ marathaitha ene nyũmba ici maikũrũkie marĩhi nĩguo Nanyuki ĩgucĩrĩrie biacara nyingĩ. Environment ya kũhũra biacara Nanyuki nĩ njega na nĩ kũrĩ na andũ aingĩ a kũhũra biacara, but they are being scared off because of the high rent of the houses. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.
Mwaka twerekeire wa kigina uri uranjie mweri-ini wa mugwanja. Thirikari igukomba mbeca nyingi bururi-ini gukira na nja. Thirikari ikinyukitie ikinya riri kumana na kugonderera gwa ciringi ikiringithanio na dola. Uguo bururi ukariha mbeca nyingi makiria ukiriha ngombo cia nja gukira cia bururi. Ona kuhana oro uguo ataramu a utonga wa bururi maugite riria thirikari yakomba bengi biashara nini nicio ihotomaga. Tariki 12 mweri uyu wa gatandatu nirio minista wa kigina John Mbadi agathoma bajeti ya mwaka wa kigina ya 2025-2026. Agathoma bajeti ya trilioni 4.2 iria iri na ihoro ria ciringi bilioni 876.1. Ihoro riu rihoragio kuhitukira ngombo iria thirikari ikombaga guku Kenya na nja ya bururi. Mwaka wa kigina uria twerekeire thirikari igukomba mbeca nyingi guku bururi-ini ukiringithania na nja, igikomba bilioni 592 mabengi-ini ma guku na bilioni 284.2 na nja, mugwaro na hau kabere riria thirikari igeragia kuiganania ngombo cia nanja na cia guku. Thirikari ikinyukitie ikinya riri kugeria kuhonokia mbeca ikiriha ngombo cia nanja. Ciringi ya Kenya ni ikoretwo igifluctuate muno. Taru kuringana na uguo tuhuana ri twina thire wa 40 billion USD. Kogwe maanishaga atiriri uria tukombete externally uria uri denominated na mbeca cia dola. Kogwe maanishaga atiriri ciringi itu ya Kenya ingigwa value na ciringi imwe ri thire witu wothe wongerera na 40 billion. Kogwe thirikari ni igeretie gukorwo ikimanage situation iyo igakorwo ikienda ku avoid gukomba na currency igitari ya Kenya. Ona kuhana oro uguo riria thirikari yakomba mabengi-ini guku Kenya, mabengi manyotagira gukombera thirikari na kweherera onjoria nini na a Kenya. Uguo andu makaga mbeca cia kuhura biashara cia onjeki, ona gutuika ngombo cia Kenya cia gukorwo na goro ona makiria. Taru Kenya ri tukombithagia thirikari na kindu 15% per annum. No thirikari ngore yakomba na njari ni hago nginya na 6%, ni hago na 7%, rate iri the muno. Kogo ni igirikomedi thirikari itigane na Kenya, reke mbeca iria cirakombithanio Kenya ri cithi hari private sector. Hari bajeti ya trilioni 4.2 ciringi trilioni 3.1 ikuhuthika na mafataro na kuriha mishara na weheria mbeca cia kuriha ngombo na cia county. Thirikari igutigwo na ciringi bilioni 644 tu iria ikuhuthika hari uthii wa na mbere. Umwe wa maundu maria matumite kugie na mbeca nini cio uthii wa na mbere ni uici wa mbeca na uitangi wacio. Nigetha tunyihanyihie mathire maya ri tuguithaguithia recurrent expenditure, thirikari ni yagirire iciria uhoro wa kindu ku privatize parastatals cia thirikari iria stari functional tondu ingi cigitwo hau ni undu wa guteithiriria political appointees. I think there needs to be a framework eguteithia ku govern to maundu tumwe ati ungiuka wabici ino ukore ni kurugagwo cai, nyua ni cai uyu mwakoro kirugwo guku to nginya mutharie riko riri mwake ringi nigetha tugituike cai ni uri nyuagwo to tumaundu turuo gukora miaka eno 5 ni twatharia riko ni twaka ringi. Thirikari ingi nayo ni yoka tugutura tucokagira kaundu kamwe. Auditor General nerigite kuga atiriri ati ni kuri 6 billion twarihire last year ni undu wa commitment fees ya maroni tweregereire kuoya na kuria the mafururi manaja no maroni macio tutia mahuthirire no tondu tweji committed ati tungienda kumahuthira no tuheo ri na tutia mahuthirire tukiriha commitment fee ya 6 billion. Koguo icio ni mbeca cingiahuthikite na njira njega. Ruhonge rwa ungania wa magoti rwa KRA ruhagikirwo itanya ria kungania ciringi trilioni 3.3 no kaige ruhonge ruru rutikinyanagiria matanya macio. Hari igoti riu ciringi trilioni 2.76 ikuma kuri igoti riria muingi urengagwo mawira-ini na mishara-ini na hari magoti ma kuhura biashara. Matanya maria thirikari ikoretwo igibanga namo ri ni makoragwo mari matari realistic, na niho wonaga thirikari igituika so aggressive nirenda gu collect tax no ira collect tax kuri biashara hutu kana andu ahutu, na therefore makinyira muno ri ukona biashara ingi ni irahingwo na biashara ingi cigathama nja wa Kenya. Riu handu atuthondeke maundu ri tugakorwo turate inya tukinyirite inyanya. Korwo ni mekire mikakati eguteithia economy
biashara ihote kuruta wira na nigetha ciringi ihote kuonekana comfortably andu ni mekuriha na ni mekwirutira kuriha mbeca ici na makionaga mbeca ici marariha uria cirahuthika to pia kwirimwo koraga mbeca ni cionganio but then tukaigua billion cigano na ni ciiywo ni ng'ania. Harĩ igai rĩa bajeti, thirikari nene ĩgairwo trilioni 2.49, mbunge bilioni 42.5, magoti makagaĩrwo bilioni 46.7, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkagaĩrwo bilioni 136.8, ũrĩmi ũkagaĩrwo bilioni 78, gĩthomo gĩkagaĩrwo bilioni 659.8, waki wa mabarabara bilioni 190, waki wa nyumba cia raithi na ũkũria wa matũra ũkagaĩrwo bilioni 119.8, na kaunti ikagaĩrwo bilioni 405, ona gũtuĩka maseneta maugĩte mbeca icio nĩ nini. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Ngatho Mũchoki na riboti ya Mũchoki nĩ tũkamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na kũgũndũ gathi kũraya. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndosho harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria cionganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo kũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Mae Mahio. Masharere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted.
karatathi kau urauga kandikagirwo andu ri ni karatathi gakorwo na kiuria nie ndita ndagitari ndeciria ena menyo nie laboratory njuke ndimwire kana niguo kana tike kana tiguo. Cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithe tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati itemine ria kugacirithia ugima wa mwiri minister wa ugima wa mwiri Aden Duale ni atianirie marihi maria marihagwo ni arutwo arigitani a KMTC ihinda riria marathoma thibitari nene cia muingi. Oho aigite arutwo aya guothe bururi-ini mena kihoto gia gutayanirio kana gutaranirio na arutwo aria magunikaga na uteithio wa HELB kuria aigite ni gutabania mishamanio ya gutigirira mubango ni wagacira. Mwandiki wa mohoro wa Ithera Doti wa Mwangi ni gutuhaririirie riboti ino. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale ni akururire murugamo wake wa kugacirithia ruhonge rwa ugima wa mwiri makire rungu rwa mubango wa UHC na reicera-ini riake thukuru-ini wa KMTC guku kaunti-ini ya Nairobi. Duale ni ateaneirie marihi maria marihagwo ni arutwo aya magithie guthomera urigitani makire thibitari-ini cia muingi, akiuga makoragwo mathiete guthomera na guteithiriria thibitari ici kuria augite ucenjio uyu ugutabanio nginya gikiro-ini gia thibitari cia kaunti. Leadership, the board and the management told me about is the clinical services, the rotations, which our students are charged when they visit public hospitals. That will never happen, particularly I will start with the level 6 that are under my ministry. Oho Duale augite ni aratabania miario na ministry ya githomo gutigirira arutwo a KMTC ni mariheagwo mbeca iria iheagwo arutwo cia HELB hatari guthutukanio. We are working with the Ministry of Education to ensure that KMTC is treated equally within the universities and TVET institutions when it comes to HELB access. No KMTC student will be left behind, and I've already made a written communication to my colleague, the Minister for Education. Uhoro-ini wigie gukinyaniria mworoto wa thirikari wa gukinyaniria urigitani wa gikiro kiguru kuri muingi kana UHC, Duale augite ni igeria rigitwo ratiri-ini ni thirikari cia nahau kabere hatari ugaciru, no thirikari ya Kenya Kwanza ni ihotorete gutigirira mubango uyu ni wakinyanira amu makinya maria matacukitio mena urito wa gutwarithia mubango uyu na mbere uwega. Kibaki refused to sign. Not but he was a good man. He said, how are we going to finance universal health care? President Uhuru came and tried his best and started with the 4 counties, Kisumu, Nyeri, Isiolo, and Machakos. And sometimes in 2017, he called a meeting where I was and he said, this thing can't work. He dropped the ball. Duale augite ni megwikara magithurimaga na gucenjia mathomo ma urigitani oro hamwe na kwambatiria ikiro cia ceceni iria iheanaga mathomo maya niguo gutigirira kwina urigitani wa gikiro kiiguru. Ngiribotera Inooro TV, nie njitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati komanda wa borithi mucini munene wa Dar es Salaam bururi-ini wa Tanzania ni akanite ateteri a ihoto cia muingi Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire kuma bururi-ini wa Uganda ni manyamaririo moko-ini ma borithi a Tanzania. Komanda ucio wa borithi augite akorwo ateteri acio a ihoto ni manyamaririo magirire kuhura riboti kuri honge cia uthuthuria. Mwangi wa Maina ni utuhaririirie riboti ino. Thikũ ithatũ thutha wa ateteri a ihoto cia umundu Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire kuma bũrũri-inĩ wa Uganda gũtarĩria mĩnyamaro ĩrĩa magĩrĩire moko-inĩ ma borithi cia bũrũri tũrigainie wa Tanzania, komando wa borithi mũciĩ-inĩ mũnene wa Dar es Salaam kũrĩa ateteri a ihoto manyitĩirwo ni ayumĩrĩtie kũregana na mateta ma Mwangi na Agatha. Akĩaria na ceceni ya BBC, komanda ũyũ Jumanne Muliro oigĩte mateta ma Mwangi na Atuhaire ni mawoni maona muonera wao wa maundu. Oigĩte akorwo ni manyitirwo mĩgwate magĩrĩirwo mahure riboti nĩguo mahũngwo na mateta mao mathuthurio.
Komanda uyu werite ceceni ya BBC ni angiamuririe ciuria cia kiria marauga na ciuria ingi nyingi itiganite. Oigite angikorwo ni aranirie na Boniface Mwangi ni angiamuririe ciuria nyingi niguo amenye kiria aroiga. Mwangi na Atuhaire matetetie kunyamario, kuhurwo na kuhamwo kimwiri mari moko-ini ma borithi cia Tanzania thutha wa gukinya bururi-ini ucio kurugama na Tundu Lissu uria ni mutongoria wa mung'ethaniro indi ang'etheirwo ni thitango cia kugeria kugarura thirikari ya Tanzania. Ateteri aya moigite mahingirwo nyumba-ini cia kuhaniriria kuria o mundu aiguaga uria ungi agikaya mucayo wa ruo riria manyamaragio. So we spent the night on that floor. I could barely walk. I was bleeding. And then I could hear Agatha screaming. And one of the men was there saying, why don't you give me permission to rape her? Because this one is like big good. She looks very nice. Let me just allow me to shusha mzigo, like let me rape her. At first I didn't know why, but I heard Boniface screaming and I knew they were trying to block that, me from hearing that. So they violently picked me out of that vehicle and they also ordered me to strip naked. Hindi uyo Mwangi oigite hindi ya kunyamario aria mamunyitire migwate ni mamuheire mikana na kumurage kaubura maundu maria ekirwo kuri na mikwa ya video ikurekererio nenda-ini iria yoirwo hindi ya kunyamario. Ngiribotera Inooro TV reto riakwa ni Mwangi wa Maina. Na tugithii na mbere na mohoro maitu ni ati ciiko cia uhaguku wa ugitiri ni ithiete na mbere na kuongerereka na gikiro kinene matura-ini ma igwete na kamutua wa dini ya Darugo Gatundu ya muhuro. Tore mwandiki witu Weru wa Mwangi aratariria. Matura-ini ma Gitwe na Kamutua Gatundu ya muhuro ino niyo bicerera tutunga ya onjoria na ene matuka magicinirira mirango ya duka ciao thutha wa gutuo utuku ni ekinai ugitwe utuko gukia kwa muthi nigwikekire kiundu anake mataramenyekana maikira maturaga nyumba no matinahota kuingira kuiya indo. Anake acio ni kuonania kwina insecurity thini wa itura riri ritu na tuikarite thina business community na tukabanga mikakati ya uria tungithondeka itura riri ritu. Tuna maundu matatu reciriti horo wa muno twandika watchman no tuige CCTV kila handu duka-ini. Rugongo utanathie it's less than 2 kilometers kwe duka imwe mama nejire kuingira mahota gukua iria migate matigukua indo ciena bata magukua migate iria biscuit Regals o indo cia kuria meteithie nacio. Magwite kuongerereka gwa ciiko cia uici matura-ini maya guthiete na mbere na kumatungia hathara ona kumaigana wagagu wa gucokio na thutha mahinda-ini maya maritu makionjoria ci ne matuikite agutuhithukagira na mena ciraha cia mithemba yothe tondu maroka magatua makuburi ne ta mayo na wageria gwetha makuburi ma goro no maroka magatua na makaingira ni turageria gutara hathara nene muno riu uria tungiuria no turirie tuheo security ni andu a Darugo na Gatundu korwo no tugie na police station ni wega muno tondu korwo police station irariho undu ucio hihi kana aria marenda guthugunda maundu maya ni mangiretigira. Niciiko maugitete cikoretwo cigithie na mbere kwa ihinda riu makiuga ati no menda itura ria Gitwe rikorwo na borithi na oho makienda borithi magacirithie miriungo ya utuku matura-ini macio. Arafu no turahoya ihoya rimwe kwe thirikari nene ituteithie uria tungigia na police station haha tondu kiroko twathie ku report twirirwo gutire na ngari ingihota kurehe borithi thiini wa Gitwe koguo nikio mikora yongererekete tondu thi yawe ya gutire na ngari so hakuna vile naweza shikwa. Ngiribota Inooro TV kuma Gitwe Gatundu ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Na tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati kurumirira gwikururia gwa thirikari mubango-ini wa kugura mucere wa arimi thikimi-ini ya Mweyari watongoria na arimi kaunti-ini ya Kirinyaga ni morite thirikari kwarira mutaratara wa kugura mucere uyu niguo kwagaga kuherithia arimi. Seneta wa Kirinyaga Kamau Murango orite thirikari mbere ya kugura mucere kuma nja ya bururi ikoro igitigira mucere wothe urimagwo guku bururi-ini ni wagurwo niguo arimi matikaunwo moko. Boni wa Thuku niguo tuhaririirie riboti ino.
Umana na gukorwo na makiria matani 5,000 cia mucere thito-ini ya Mwea na iria ikoretwo ikomete guku kumana na wagi wa kugurwo ni thirikari, riu seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango ni okireire ministry ya urimi na ya wonjoria ni gukoragwo etari na mibango ya kuguraga mucere wa arimi riria kwagiriire. Mũrango ugite ati gucererwo gwa thirikari gwa kugura mucere ni undu urauna arimi moko, kuona ati rimwe ni maraga kwamukira marihi mao riria kwagiriire, ona thengia wa gukorwo mekirite kio migunda-ini yao. Tutige kuna murimi njara, ke murimi ndagacerithirio mbeca ciake, ke murimi ndakeigwo, ke murimi erirwo. Na ngera nginya cooperative society stone muigure twaria. Agreement ira murathi kwandikanira ya mucere, muhakikishe ati ciringi 180 mbicuri na 135 kuomboka uria thirikari kana nimba na senator ura turaraneirie na andu acio na turaiguanira. Mũrango akiuga ati mibango ya thirikari etwarithanagio na njira ya mandiko iri ti kwananiria na kanua, na koguo thirikari yagirire kwamba kugura mucere uria wi makumbi-ini ma mbere ya gwiciria kurehaga mucere ungi kuma nja wa bururi. Mbere ya mucere uguritwo na nja ni kwagirwo ni gwita cooperative society ciothe cia mucere, either ni Mwea, either ni kundu gugwitwo Taita Taveta, either ni kundu gugwitwo na guku Nyanza Rwakuja, either ni Ahero. Gugaikara thi ukamba kuria atiriri, inyue muna mucere wigana atia? Thirikari ikamba ikamupapu kumupapu ni kuga ikawigura guothe igatiga thito itheri. Maru-ini maria andikire ruhonge rwa KNTC na ruria ruguraga irio nyumu, Mũrango ni amoritie macaria mbeca cia kuguragira arimi mucere o ihinda-ini riria riagiriire. Na gutina thina na budget mbia ibo cia kugura mucere o ibinda riri, no ni turenda ciekiro ingi budget ino ingi iroka gwikwo cia gutugurira mucere ona ithui. Ati murimi ona no amenya atiriri, mbia ciakwa ndendia rindire cio na thutha wa mithenya 15 kana cio na thutha wa wiki 2. Uguo murimi ucio no abote kwibanga uria gukorwo akigura fertilizer yake thino wa cooperative society yake, amenye uria kurimithia mugunda wake, akamenya uria ekubura mugunda wake na abote kubanda. Aikorwo ni tukwenda kuongerera irio thini wa bururi uyu na niguo president aruga. Arimi mathiete na mbere na gukinyiriria ati mucere wa kuma nja wa bururi ndwagire gukoragwo ukirehwo guku bururi-ini, mucere wa Mwea utaguritwo na ugathira kaimana. Kiumia kihituku thirikari ni yaranire gukorwo ikigura mucere uria wi makumbi-ini maya. Andu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Mwandiki munene wa kiama gia KUPPET Akelo Misoli ni okireire mubango wa thirikari wa guthurima weru kigina kia arutani aria marutaga wira kuria kumu, akiuga ni ikinya ringihatiria arutani. Karega Buthia niguo tuhaririirie riboti ino. Retini ya guthurimwo weru gwa kigina kia arutani aria marutaga wira kundu kuria kumu na kuria kugumagirwo ni moritu, kiama gia KUPPET kiyumiritie na gutetia mendekithia maya, makiuga ni makuhinyiriria arutani. Instead of reducing the number of hardship zones, we demand the immediate gazettement of new hardship areas as recommended by Parliament. Mwandiki munene wa kiama giki Akelo Misori augite igeria ria thirikari kweheria ciringi bilioni 6 harĩ ciringi bilioni 25 iria arutani aria makoragwo icigo iria ng'umire ni moritu mamukagira ritingikinyanira na niria kumauna guoko. KUPPET rejects the use of executive fiat, gazette notices or policies, regulations that usurp the power of Parliament. Mwandiki mukaru wa KUPPET ruhonge rwa Laikipia Robert Miano augite arutani gicigo kiu no maragumirwo ni moritu ngurani na kweheria mbeca icio ni igutha inene kuri arutani. Kuria Laikipia bado maundu kuu no ni kundu kumu muno, ni kundu kwina nyamu iria ciatumire kundu kuu gwatuika kumu muno kwa kuruta wira. Arimu no maroragwo ni nyamu, akorwo ni horo wa riera no iritu muno. Uguo ni tukuria thirikari uhoro wa kweheria hardship allowance ndikeherie. Solidarity forever. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Karega wa Buthia. Nĩ ngatho Karega. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũrimũ wa kansa nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhatĩrĩria bamĩrĩ nyingĩ, na makĩria rĩrĩa yaga kũmenyekana oro hau gatene. Kansa ya mara na mũthiũri nĩ ũmwe ya kansa ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhatĩrĩria aingĩ matũũra-inĩ, ataaramu magĩthing'ĩrĩria bata wa gũthũrimagwo mĩrĩ tene.
gukoretwo ugeciriria ati mukuririe wa irio migunda-ini yaya gukorwo igicangira andu aingi kugwatwo ni murimu wa kansa, ona gutuika ataramu a murimu uyu maugite gutiri na wira muiganu wigie kihumo kiayo, ona gutuika uthuthuria ni uratabanio. Tutiwe wega tungiuga niki kirehaga kansa, no maundu tuta diet tumige njega, tukorwo tukigeria ku exercise o maundu maria mothe twihugaga namo na health oniguo tukorwo afya njega. Kwa kwetu sisi hatuwezi sema kwamba haya hizi pesticides kunaweza kuwa na uwezekano, lakini hakuna evidence ama kuna utafiti wenye unaweza kusemekana kwamba imethibitisha kwamba hizi pesticides ama hizi vitu zenye ama kemikali zenye zinatumika sasa iko na direct correlation na kwamba ugonjwa huu wa colorectal cancer. Kansa ya mara na ya muthiori ni imwe ya kansa iria ikoretwo igithinia andu aingi, maragitari makiuga ya gukorwo kiumana na wagi wa mirire miega o undu umwe na uhuthiri wa thigara. Ndagitari Priscilla Maina kuma thibitari wa Paranyahururu agitariria dalili iria mundu abatie kurora niguo ahote gutangikirwo tene. Colorectal cancer ni kansa ya mara muno mara maria manene, no na mau manini rimwe ni magiaga kansa. Uyu ni murimu ukoraga kwina growth thiini wa mara, na maita maingi ukoraga mundu ni araigwa umirwo ni kioro na rimwe akaharwo, ugakora ni ara alternate na kuona thakame kioro-ini. Na maya ni maundu mundu agirwo ona atengere thibitari niguo ningi turore, tondu ririkana maundu maya mothe ti common cancer, he maundu mangi marehe. Ni ugonjwa ambao kwa kawaida unakuanga very kwa muda mwingi watu wana misdiagnose sana. Yani unapata zile symptoms zenye mtu anakuwa nazo hazitambuliki kwa mapema, ndipo unapata mtu anakuja anajitokeza wakati ugonjwa umeenea. Maragitari marahinyiriria bata wa guthurima gwa kaingi o undu umwe na muingi guthomithio uria mangigeria kwigitira na mirimu ta ino. Ngiriboti Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu, guku ni kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Na riboti ya Peter Mwangi ni tukwamba kuhumuka nayo, no tugucoka tucokererie na mohoro mangi na koguo tugathi kurara. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Muriega, jetagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩtũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti. Ingira bengi iria ihakuhi nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na ungi tugakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Urigitani wa mĩrimũ ya matũ, mĩmero na maniũrũ, goita, hamwe na mĩrimũ ya atumia ta kansa ya nyondo, cervix, nyũngũ ya mwana ta fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, nĩ ũgakorwo ũkĩheanwo thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Hospital Keno kuma tarĩki 9 nginya tarĩki 13 mweri ũyũ. Kwĩyandĩkithia no ciringi 200 tu. Ũthĩnjani o wothe nĩ ũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, Kang'ata Care kana insurance o yothe. Ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0722 887596.
Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuhi ne joe ne onyendete. Onyendete taki oguo. Gwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia broti. Cithimitwo wega to raihu waku. Kondu kwina thitima ciakanaga to theru atuma itho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi atumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njugu na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na angikorwo ni mani unyendete oguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Mundu ni oyaga kahinda angigatuika njamba no ihetie rimwe ni riiganite kumugoithia thi atige gutuika njamba na atuike kindu buri na riu nie njetereire muno anunjie keihetie ta riu uge waku oyo ni uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twakua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Na tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati bunge ya bururi ni kindirite itua ria kamiti ya watho ria kuhitukia andu 7 aria mamuritwo kuba komishoni ya ithurano na mihaka IEBC makinyita ndereti no baru abunge mahinyiririe bata wa kugia na makomishona a IEBC wa vicine na ihenya o toria kwahoteka niguo mahote gwika maundu mothe maria marabatarania mbere ya githurano kia mwaka wa 2027 wa Ngui wa Mwangi niguo tuhaririirie riboti ino. Geikaraini kia Jumatano miaraho bunge ya bururi igicirira riboti ya kamiti ya watho iria hitukitie makamishina 7 aria mamuritwo kuba kamiti ya ABC. Umwe wa maundu maria mahinyiriirio ni gukorwo turatengerania na mahinda kuona kuri na wira muingi wetereire ya ABC jeru. We need this commission as early or as soon as we can, Honorable Speaker, to allow this commission to get down to work. Honorable Speaker, in closing, I was saying, in 2 years' time, we'll have a general election, because that is time-bound, and we must have a general election. And therefore, we must work within the timeline that is given to ensure that the commission that we establish or the commission that we put in place has adequate time to put all the measures necessary to ensure that we have an election in 2027 that will be beyond reproach. Muikariri giti wa kamiti ya watho Gitonga Murugara oete mweke uyu kuririkania makamishina aya amure kuri na kibarua kinene kiri mbere yao gia gutigirira gugikinya mwaka wa 2027 ni magakinyania githurano gitari na ucuke. Kenyans are watching and they are saying, if you do not have the spine to conduct elections, start growing one now, because we have to have a fair, just, credible, verifiable election which every Kenyan is going to be satisfied with. Gukorwo chairman mwamure wa IEBC ari wa kuma rurire runini rwa Turkana ni undu wa bunge magathiriirie makiuga ni uracira bisha ya kugiritania a Kenya othe. As members of that opinion say aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Bunge nĩ yũrĩtie igoti kwaga gũtuĩka mũhĩnga mũtaratara-inĩ ũyũ wa kũmba IEBC kuona ona thutha wa kũhĩtũkia makamishina aya 7 ikinya rĩa mũthia rĩa gũkindĩrwo kwao nĩ president na kuoya mĩhĩtwa rĩtingĩkinyanĩra kuona kũrĩ na watho wa igoti ũgirĩtie ũhoro ũyũ nginyagia cira ũrĩa mahandĩirwo igoti-inĩ wa gũtetia kwamũrwo kwao ũtuithanio. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Thirikari itongoretio ni minista wa ugitiri Kipchumba Murkomen nitangathite ati muthenya wa gatano wiki ino gugakorwo thiguku kuri aithiramu magakorwo magikungwira thiguku ya Eid ul Adha. Magikungwira thiguku ino etikia adini ya githiramu mathiaga mithigitini kuhoya na magacoka gucerera arata na guteithiriria aria matehotete matura-ini no rikoragwo riri ihinda ria gwicokera na gucenjia mauru maria marathi na mbere matura-ini. Thiguku ino ikungwiragirwo thi yothe handu ya ruma. Tugire thiini wa iharo citu ni ati team ya Harambee Starlets meguthaka na team ya Morocco Atlas Leones. Ngucanio ya kiurata ciahanda thaa ithatũ hwaini uyu muciini wa Morocco. Airetu aya a coach Beldin Ademba marahuthira ngucanio ino iria wihariria wa bitika iria iri mbere. Starlets kwambiriria tariki 12 mweri uyu nginyagia tariki 22 magakorwo muciini wa Dar es Salaam gutungana bitika-ini cia Sekafa na airetu aria Uganda, Tanzania, Burundi na South Sudan. Timu iko tayari kwa mechi ya leo kulingana na training tumefanya na kulingana venye my teammate venye wametrain inaonyesha tuko tayari kwa game ya leo. So hii game inatugauge, game iko mbele yetu ya qualifiers zenye ziko mbele yetu. So tunashukuru kwa federation venye wameiandaa hii friendly, at least ita gauge team penye tunaelekea. Athaki marina wathe a timu ya bururi wa muthako wa volleyball ni mathite na mbere na kuinora mbere ya mashindano ma gitaru kia Africa maria magathanganio kiharo-ini gia Kasarani mweri ukite wa mugwanja. Bitika ici iria ikambiriria tariki 4 irahuthika gucagura team ya gitaru giki iria igatungata mithako-ini ya thi mwena wa Fort Indian USA mweri wa 10 mwaka oro uyu. Athaki aya makiuga mehariria ni manyitete thinga kuona ministry ya mathako na ikoretwo ikimarumbuia kuigana. Matayarisho yamepamba kabisa kwa sababu kuna zile vitu ambazo makocha wanajaribu kutufanyisha ndio tuweze kuelewa vizuri, tuwe na mawasiliano mazuri kati ya wachezaji wote. Bila shaka naona vitu zinaelekea vizuri. Naweza sema challenges tu yenye tumeyapitia this time round, we can say thank you to our government because wame come in na wame to support 100%. Zile challenges tumekuwa tu nayo ni place za kufanya training. As you can see sahi Kasarani places za kufanya hizi indoor games imekuwa ni chache kabisa na kuna demand. Na tugethi na mbere ni ati Abel Kipsang ni ahotanire ihenya ria mita 1,500 agicindana gicigo-ini kia Eastern mahenya-ini ma thigari ro mwaka ikereka-ini ria 13 umuthi maria matabanirio kiharo-ini kia Ulinzi Complex guku Nairobi. Mahenya-ini maya maduku 2 magemirio ni mwandiki mukaru ministry ya ugitiri wa thi niwe Raymond Omolo. Hakuna pressure, nikiona wakimbiaji wamekimbia vizuri, hiyo ndio la yangu. At least ndio na feel kuna competition, ndio niende ni work hard. Na tukiwa wengi at least ndio morali inakuwa. Nikiwa nakimbia nakumbuka kuna Lilian, kuna Sarah na kuna other upcoming athletes, ndio tuko kitu moja. So even time niliona wamekimbia ilikuwa la yangu. At least we have watu wenye wamequalify kwenda World Championship. Is what you learn from the athletes in terms of resilience, in terms of endurance, in terms of mental strength, and most importantly the discipline. So that then what we have seen on the field and track is a reflection of what we see every other day when our officers are out in the field
amongst different communities in different parts of the country. And mine is just to wish all the athletes who have participated the best, and to congratulate the team that will now represent the National Police Service. Gathashia mwanya muno makiria mwirari wa Inooro TV ni gwitikira kuntania hamwe na ithwe mutabiriko wa mohoro mathemwe magi na njira ndaya ni wona cihanda wega thaa ithatu no rika ni wona cihanda ithatu ni tukona gicunji kia ndagitari haria tukoragwo tukirora maundu matiganite megie ugima witu wa mwiri ari othe makoragwo magiturorera kutukira kure mwena wa YouTube ya Inooro TV. Gathashia mwanya muno makiria aria methini wa bururi na nja ya bururi tukaiga ni ngatho nie rita riakwa ni wakarwa wanyu na kimuteithiriria na njira ya Shikoni Tracy Wairimu thina mbere na kwirorera Inooro TV. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody. Like everybody else. So like, I'm telling you, what date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Experience next-level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Unauza dining ama unauza fine dining? Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Uliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. The more you use your till, the more you grow. M-Pesa. Sahi kila mtu amejipanga na kamistress. Kila mtu amejinyakulia kamistress. Hata mimi niko na kamoja kwa nyumba. Kamistress ndio kila kitu sahi. Si nilikwambia? Nilikwambia? Sio venye unafikiria. Tembea unionyeshe hiyo mistress. Tembea tu pole pole. Tembea. Surprise! Ulikuwa unafikiria ni mpango wa kando? Baridi kingia, fikiria Mistress. Mistress ni suluhisho maalum ya kuangamiza magonjwa ya early blight na late blight kwenye nyanya na viazi. Mistress 72WP ina uwezo kamili wa kuzuia na kuponya magonjwa mbalimbali ya mimea yako. Tumia gramu 40 kwenye pampu ya lita 20 na unyunyizie kwenye matawi. Mistress 72WP, dawa dhabiti dhidi ya baridi. A product of Osho Chemical Industries Limited. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria he hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite ni tuonaga tari iroto twari nacio no we nduhana mundu
tũteithie gũkwĩhokaga tuohagĩre Ngai nĩgũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka turirikanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Dial *860*288# to get Niwega Ngai. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Anupama ukireherwo ni Nivea Nourishing Cocoa. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Nĩtwĩkĩire maũndũ maingĩ mũno. Thengio, guona ona thengio ti njiganu. Anupama, please. Niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩ ndĩraingĩrĩra maũndũ manyu na gũtiagĩrĩire. No rĩu niĩ nĩ ndĩrona tũbataire gwĩka ũndũ nĩ ũndũ wa Rohan nĩguo kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Ndagecirie gwĩka Nadini kĩũndũ kĩũru. We ũraria ma. Niĩ rĩu nĩ ngũndire na Rohan. Niĩ nĩ ndauga nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũteithia mũriũ wakwa. We ndũkaigua wĩna thĩna Mr. Shah. Ingĩruta Rohan kũ? Uisha mama, ndagũthaitha ndũkambie maũndũ mangĩrehe ũthũ nake. No nĩ arehete ũthũ wake gũkũ. Tũkũmuonia ũrĩa hokaga. Rĩu mũndũ no akorwo agĩthumbũra ciana ciaku. Na niĩ ndĩrorere ũguo. Banraj Shah ti mũthuri ũtarĩ na hinya. No menya twamuohera ũmũthĩ, rũciũ tũtiramenya ageka atĩ. Guoya ũyũ wĩ maitho-inĩ maku. Ũbatiĩ gũkorwo maitho-inĩ ma Rohan. Nĩguo. Thaa ici mathaa nĩ mathiu. No rũciũ ũndũ wa mbere tũkamba gũthiĩ borithi na twandĩkithie thitango ciĩgiĩ Rohan. Nĩguo ũmenye maũndũ matambĩte kwagĩra. Ũgũkorwo gũkũ ũrĩikaraga na ithuĩ. Nadini nĩ we ndũngĩmenya ũrĩa ithuĩ erĩ twĩna mũnyaka. Ithuĩ nĩ tũkoragwo na bamĩrĩ njega, makoragwo matwendete. Bamĩrĩ ĩtatindaga ĩgĩtũria ciũria, no marũgamaga na ithuĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndathumbũragwo nĩ Ndorokia, ũmenye marũgamire na niĩ. Na bamĩrĩ ĩno itũ gũtirĩ hĩndĩ tũigagĩra igenyo na ndini, makĩria nĩ gũtũnyita mbaru. Na reke ngwĩre, ndũĩ ũrĩa hakoragwo na ũritũ mũndũ kũgĩa na bamĩrĩ ta ĩno. Nĩ thengio mũno. Baba araria ũhoro wa ma. Ũgũikara gũkũ, rũciũ nĩ igongona. Ithuĩ nĩ tũramenya Ngai nĩ agũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. No ũmenye mũcukani ũkagehithanĩtie na agetua ta mũraika wa ũtheri. Koguo nĩ ihinda rĩa kũmuonia atĩ maũndũ macio ma nduma arenda gwĩka etuĩte mũraika nĩ tũramamenya. Atumia nĩ marĩ hinya wa gũkũũrana maroho ma ngoma, na koguo no nginya tũtigĩrĩre atĩ ithuĩ rĩu tũtiramahe kanya, nĩ magũtweherera. Nĩ wanyita? Ikara thĩ. Niĩ ndĩraigua ta ingĩnyita Rohan ndĩmunange mahĩndĩ. Niĩ nĩ ndĩramenya. Ona niĩ korwo ndĩ wa rika rĩaku, ingĩka ũguo nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa. Ingĩtũmĩra mũtĩ wakwa wa hoki ndĩmũhũre naguo ndĩmunange, nyambĩrĩrie kuona njata kũrĩ mũthenya. No mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo sama, nĩ tondũ mahĩtia merĩ mo matithondekaga maũndũ. Niĩ nĩ nyonete andũ aingĩ magĩthũkia mĩtũrĩre yao nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini karahanĩka na ndagĩka ĩmwe, na nĩ tondũ wa marakara. We ndũgeke ũndũ ta ũcio. Rĩu bamĩrĩ yanyu nĩyo kũndiri na Rohan kana thigari cingĩrĩre, no nginya tũmuoere ikinya rĩa kĩwatho. Na gwĩciria we nĩ mũnogu, rĩkĩamba gũthiĩ gũkoma. Samal, kaya thiĩ nakũ?
auma haha twagukorwo ingĩambire gũthiĩ rumu-inĩ yake niĩ kuona nĩ wega tũhe mũrũ wa maitũ kahinda thutha wa kwaria na mami nĩ arabatara kũhorera we rĩu nĩ akwagĩra. we rĩu amba ũthiĩ ũgethambe kuma hau ũrũme kĩndũ Sha, ndirĩ mũhũtu. Wana wetekera gũtigana na Samal, niĩ nĩ ngũmuohera. Na ndinwe wĩ wakwa, na wĩ wakwa ndĩika. Mũndũ angĩkorwo harĩ mũndũ ũrĩa nyendete, ingĩoya mũtĩ wakwa wa hoki na ndĩmunange naguo, angĩigua ruo rũingĩ nginya njĩrĩru, kuona njata kũrĩ mũthenya. Rĩu karũgano ka wendo, aka nĩ kambagĩrĩria na ruo rũingĩ mũno Ngai. Tondũ nĩwe wambĩrĩirie gaka, teithie kagĩe na kĩrĩkĩrĩro kĩega. Onakorwo nĩ kũrĩ gatarĩkĩrĩirie wega, niĩ ndagũthaitha reke gaka karĩkĩrĩrie wega. Please. Anuj. Wĩciririe atĩa? Atĩ niĩ rĩu ndikũmenya umire nginya ũtatugĩirie ũhoro. Ona mĩaka 26 mĩthiru, niĩ ndathire itekuga ũhoro. Na hĩndĩ ĩyo, we ndwahotire kũmenya. No hĩndĩ ĩyo ndiakũĩ. Wauga atĩa? Atĩ hĩndĩ ĩyo we ndwanjũĩ. Ti hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa itakũĩ ndiamenyaga maũndũ ta maya. Atĩ no ũthiĩ nginya ũtaugĩte ũhoro. No rĩu nĩ njũĩ atĩ harĩ we gũthiĩ ũtaugĩte ũhoro ona ti ũndũ mũnene. Nĩũramenya kũu thĩinĩ, weru nĩũramenya wega ũrĩa gũgũthiaga na mbere. Rĩu reke tuge baba wanyu mena mamu wanyu gũtirĩ hĩndĩ magetĩkĩra gwĩkĩra t-shirt yandĩkĩtwo nĩ nyendete Anuj. Harĩ ũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Weru no ũnjĩre, hatirĩ thĩna. No ndũkauge thengio. Ndirauga thengio, no nĩ ũndũ ũngĩ. Ngwĩre. Ngwĩre. Niĩ rĩu ndĩna mũnyaka nĩ gũkorwo na mũndũ tawe. Wĩna ma? Ndĩna ma no ũrĩa ndĩrakwĩra. Harĩ mũtumia rĩu mũndũ nĩ atuĩkaga wa bata mũno angĩkorwo agĩkenia ciana ciake. Ona mũndũ ũcio nĩ atuĩkaga wa mwanya makĩria angĩkorwo akĩgitĩra ciana. We ũreka macio merĩ ta gĩcirie na githĩ we ndũrĩ wa bata mũno. We rĩu ũngĩona thĩna o wothe ndũkanaigua ũkĩmaka. Ndĩ haha. Niĩ rĩu ndikũmaka nĩ tondũ nĩ ndĩramenya atĩ we wĩho. We wĩho. Tuonane. Rĩu nĩ tuonane. Rũciũ nĩ igongona na maũndũ nĩ makagĩra. Nĩũĩ eventi ya ũmũthĩ. We nĩ ũrutire wĩra mwega mũno. Rĩu nawe nĩ ũroraga andũ na njĩra njega mũno. Rĩu no nginya. Ningĩ nĩ ũĩ. Rĩu twĩ partners. Nĩguo. Bye. तेरी उम्मीद तेरा इंतजार करते हैं ऐ सनम हम तो सिर्फ तुमसे प्यार करते हैं.
When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. It's boosted by caffeine for fast relief of strong pain, like headache, toothache, and muscle pain. And I am finally released from pain and ready to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. Muriega, Jetago Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads, Kenya. Ithueta kabuni ya Top Care, netonyita neire na bengi ya Equity, na tugekanirira girimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na brot. Igira bengi iria ihakui nawe ya Equity, umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million. Na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000. Na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Raja, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Macia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tutikumutiga niguo amenyethirie ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwajere meguka mbere. Ndigora maguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciirinde kamwe. Na warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kiwi no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana cera wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Nĩ kaba igĩrĩ na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkenga. Nĩ thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Ndĩrenda mũndũ ũrathiĩ na mũkwanjũ tiguo. Ũgĩũka gũthiĩ na mũkwanjũ rĩ, nĩkĩ gĩatũmire ũthiĩ na mũkwanjũ itikũrĩo? Ukanywa njohi ugathi nginya ukagwana na guku bara. No menya riu maundu maya ri. Ndendaga guthii ukahora. No nginya ngiatikire time ndigetha amenye no ndrenda. Ngoro ndi sure. Tondu no menya riu thiko ici ritu ni maingihire KK 1 2 3. No ndaikia ndurumeni yakwa wega uguo. Ngona ni wambo. Rocio ni undu wa mbere ithuĩ tukamba guthie borithi na tuthitange. Andu tacio mabataire gubundithio mitugo. Rocio twarikia mahoya tugathie borithi. Ni waigua? Ndukamake na ndini. Rohani akimenya twi nawe ndangihota gwika undu. Niguo. Rocio ni igongona. Ngai ni mwega na maundu mothe ni makwagirira. Ni mekwagirira Ngai ni mwega. Na ningi ni ngatho kwi Anuji. Anuji athondekaga maundu mothe. Ndarekaga undu mũru uhanike na ndekaga ũũru. Rĩu uko mumĩte thutha nigetha mũhe ngatho cia mwanya. Hĩndĩ ĩrĩa eka ũndũ mwega niĩ no nginya ndĩmũcokerie ngatho. Na ningĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa eka ũndũ mũru no nginya ndĩmwĩre o ta ũrĩa we ngwĩraga atĩ nĩ ahĩtia. Ndathiĩ kũrora Samal. Rĩu Anuji
atuĩkĩte njamba harĩ Anupama. Ona to he Anupama nĩ nginya kũrĩ ciana ciakwa. No gũgũthiĩ nginya rĩ? Mũndũ nĩ oyaga kahinda angĩgatuĩka njamba. No ihĩtia rĩmwe nĩ rĩiganĩte kũmũgũithia thĩ. Atige gũtuĩka njamba na atuĩke kĩndũ burĩ. Na rĩu niĩ njetereire mũno anunjie kĩihĩtia ta rĩu. We wĩna kũ? Ũrehitha nĩ gwĩtigĩra? Ndiĩra tũcemanie thaa ici. Niĩ no nginya ndigĩrĩre ona ni nĩ nderĩhĩria. Ngũrie we hinya ũrĩa wĩtigĩire nĩ wa gũtinda ũkĩmakia airĩtu. Rĩu ũtukũ wa mũthĩ nĩ waku. Na rĩo rũciũ nĩ niĩ. Rũciũ ndĩrenda ũnjĩre wega harĩa ũrenda tũgacemania. Ũmenye rĩu niĩ ũkangora hau ngwetereire. Tuonane bro. Ndamenya na dini nĩ muoneku na ndarĩ na ũru no gĩkeno na gũthũngũtha gũkũ gwaku niĩ rĩu ngwĩciria nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona nĩ ta kwĩna kaũndũ Anupama makwĩrĩte gagũkenia ngoro na nĩkĩo ũrathũngũtha waria ma ũmũthĩ niĩ ndĩraigua ndĩ mũkenu mũno ũguo nĩ kuonania igongona rĩa rita rĩrĩ nĩrĩkwagĩrĩra People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron. Kwoguo igakuhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Nĩ kaba igĩrĩ na ngothi nyoroku na ĩgũkĩnga. Thabuni mwerũ wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkĩnga.
nĩ thabuni mwerũ wa Geisha Black na Geisha Moringa. Hũthĩra mitambo ya kĩrĩu ya nenda kana wandĩke handũ kũrora kũrĩa mbeca ciaku irathiĩ. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Fuliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Muriega, gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩtũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩwegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩhakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana utohorera thimu o riu 0708 00009. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Tungicina nyumba itu niki urari urimu tondu murenda kungia guku gutire mundu ona umwe urenda kunyona. Ni wega we wi ndereba mwega. Ni itakenywete njohi ukauga atia? Aitherũ ndĩ narĩo. Koguo ndĩ mũrĩu ndingĩnyita ũrĩa ũrauga. Ndaunanga mundu mahindi. Ndini nĩ muoneku. Riu nĩ Rohan. Umuthi ndatigirira ni ndamuonia uria ingihota gwika. Ni sori muno no riu ndingihota kuinuka mucii. Umenye hindi ciothe ingika undu. Mami niwe okuithagio murigo na kuma hau akambia kurumwo na kwaririria uru. Na ndikwenda geka uguo muthenya ta umuthi. Ndikumenyaga wa gwikana nikio ndoka guku. Uka. Wahite nĩ gũka gũkũ Samara. No gũthiĩ na gũkũrũa ũmenye ũcio nĩ ũndũ mũũru mũno. Niĩ nĩ ingĩkũgũtha rũhĩ rũhiũ no ndirĩ na kĩhoto kĩrimũ gĩkĩ. No aciari aku marĩ na kĩhoto gĩa gũkũnegenia. Weta mahũrĩre thimũ thaa ici no mere ũrĩa wĩkĩte. Aca Mr. Shaka na mũndũ ũngĩ mamenya maũndũ maya makũritũhĩria mami ũtũũro. Please rĩu we ndũkamere ũndũ o wothe please. Macio tũkũmaria thutha-inĩ. No nginya twambe tũmere ũrĩa wĩkĩte. Samar, kayena kũ? Sweetie, wethiĩ na mbere. Samal. Nadini, Samar kena kũ? Rĩu tũkĩhoya kiuma gũkũ. Tũgũkorwo athiĩ gwĩteithia. Samal, korera Anupama arĩ handũ nĩ egũcoka. Angĩthiĩ nĩkĩ rĩrĩa tũreka igongona? Ndirĩ na thayũ. Tũcukinjari, thiĩ mũkarore Samar. Angĩkorwo Anupama nĩ araigua kaũru, tũgũkorwo thamiri, ndĩramũhenia. Umĩte kwanyu kwĩna igongona. Nĩ kuuga andũ othe a bamĩrĩ yanyu thaa na matiramenya kũrĩa ũrĩ. Ngai mwathani. Rĩu hihi nĩ ũramenya wagagũre menaguo thaa ici Samar. Ĩko thimũ yaku. Thimũ yakwa ĩno.
Tarora. Mamu anyena wagagu muno ni undu waku. Mioe, aria nake. Mioe. Areke. Mirehe. Aigua thauti yaku. Niekumenya kwina thina. Baba, Samar ndarĩ mũciĩ. Samal ni atuma message ndari na uru. Murata wake niwe wacemania na kamutino kanini ari nake no ni aroka. Rĩu ndangĩhotire gũtũmenyithia atanathie nako. Akĩrĩ guo handũ ha wagagu ũyũ. To gũkorwo ndekwendaga kũingĩrĩra maũndũ ma igongona na nĩkĩo gĩatũma athiĩ atekwaria. Nĩ hega we ndarĩ wika ena mũrata kuoguo ndarĩ na thĩna. Rĩu ũka inyuothe tũthiĩ mwaki-inĩ mũtheru na tũhoe. Baba. Samari niĩ nĩndĩranyita mĩaka yaku na nĩndĩramenya mũndũ angĩrirĩria mwendwa waku ũkũhũthĩra ngoro ti hakiri. No ningĩ ũmenye ũndũ ũcio wĩna thĩna tondũ ngoro ndĩrĩ common sense no nĩ ĩbatiĩ. Ona hakiri we wĩnacio na nĩwagĩrĩirwo nĩ gũcihũthĩra. Ndũnetha kĩhonia gĩa thĩna ũndũ ũrĩa wĩkĩte wongereire mathĩna mangĩ. No ningĩ we ũraugĩte atĩ mũndũ angĩhĩtia hutie mũndũ ũrĩa wendete ũngĩmunanga mahĩndĩ na mũtĩ waku wa hoki aigue ruo nginya age kwĩmenya. Na no ningĩ Samar ndũnaigua maũndũ mothe. Thutha wa ũguo ndĩraugire ndwagĩrĩirwo nĩ gũtua matua moru wĩ mũrakaru. Na ningĩ ndĩrauga atĩ mahĩtia merĩ matithondekaga maũndũ. Ũũ nĩguo thĩna wa rika rĩrĩ rĩanyu Samar, tondũ maũndũ manyu mũrenda mekĩke na ihenya matarona ikinya rĩa narua. Ũngĩrathikĩrĩirie wega ũraiguire maũndũ nuthu na nĩwoete ikinya. Samar, wegeria kũnyita. Rĩu kũngĩgĩa na mũndũ ũkũgia mũirĩtu mbere ya maitho maku na rĩu ona wageria kũmũgiria ndaragũthikĩrĩria ũmenye hĩndĩ ĩyo ona ũngĩtuĩka nĩ ũkũmũgũtha wĩna kĩhoto no ũndũ ũrĩa wĩkĩte ti mwega. Samar, ũndũ ũrĩa wĩkĩte ti kuga no ũteithie mũirĩtu. Ũmenye rĩu no mwĩtĩo waku wakinyanĩra ũngĩrora mũirĩtu wakwa nĩkĩ no ngunange. Nĩũranyita ũrĩa ndĩrauga? Samar, we ta ndora nĩkĩ we ndũndore? Mũirĩtu ũcio waku no ahote kwĩrũĩrĩra koguo ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũrũĩrĩra. Ũrabatara kũrũgama nake. Wagĩrĩirwo gũthiĩ nake borithi na ũtigĩrĩre atĩ ndwandĩkithia thitango no ti kuoya watho moko-inĩ maku. We nĩwanjũraga ngoro. Ĩĩ nĩwanjũraga. Hĩndĩ ĩrĩa haro yaumĩra nĩ ũndũ wa mũirĩtu andũ matiririkanaga haro maririkanaga o gĩtũmi. Mahinda nĩ macenjetie na thĩ gacenjia no njĩra ĩrĩa andũ makuaga irĩtu nayo ũmenye atĩ ndĩrĩ yacenjia. O mũthenya we nĩwonaga mamu wanyu maũndũ marĩa geragĩra kwanyu ĩtiguo na ũngĩka mahĩtia ta mau nĩki? Thĩ ng'ima mamu wanyu nĩwe mũtumia ũrĩa ũkoragwo wĩ hinya no hĩndĩ ĩrĩa ambia kũmaka nĩũramenya ũrĩa gũthiaga Samar. Ona na ndini ũcio waku no ambĩrĩrie gũthumbũka kũngĩgĩa na mũndũ ũkũmuorota. Rĩu no nginya ũhe karũgano gothe kĩrĩa gĩthire na mbere kũu na maũndũ marĩa wĩkĩte. Ĩra nĩũkĩrire mĩhaka? Niĩ ndiũĩ ndĩmũgũthire na cuma ndacoka ndoka gũkũ. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya o ta ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6 kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things.
other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. Alone, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kia 100% kia marehi ma njoherera na ndosho hari marehi ma tiri maria matari marihe. Ene ng'undu no muhaka mambe marihe thiri uria mararandurwo niguo mehererio marehi ma faini ihinda-ini riri ria wiva niguo magunike. Marehi ni kugerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number ni 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mugunda na rithiti ya marihi ma muico kuri wabici cia muthubari. Mbeca iria ciũnganagio ihuthikaga na njĩra njega kugerera projects cia county ta ECDEs, mathibitari, barabara, utheri wa solar na indo cia migunda. Maretu kuhaririirie Inoro thaa 3. Mutongoria ni akunyanira rurikano rukunyanire. Egoko Gikuyu. Siniwasaliti. Hapa Dagoretti na hapa Kikuyu. Wasaliti waende wasiende. Wakapi wanasema wasaliti waende. Gachagua gutwara kambini cia kiama giake muromo-ini wa mung'ethaniri wake Kikuyu. I saw there was some politicians here trying to create problems, and there are no problems. And to demonstrate there are no problems, apart from what DG has said, I bring you greetings from my sister Ses Mbaride, the governor of Embu County. Munini wa President Kithure Kindiki gutungana na Governor Mbaride thutha wa ngucanio cia kiuteti kwiyumiria. Ikundi cia gutetia ihoto cia muingi gutetia mathenya mendekithia-ini ma watho wa kigina. Na kĩeha gwathana mathiko-inĩ ma mwana ũrĩa wakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ wa igegania kumana na ũtebebu wa arigitani. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Ni uretha broti gukuhina thika ukatugutware Kithimani Paradise kuma kwa Awana Realty. Ni broti cia 50 by 100 na ni dakika 35 kuma Thika tauni na dakika 5 kuma barabara ya Thika Garissa Road. Cina ready title deeds, mai, thitima na ni gukuhina macukuru na mawabici. Ukigura cash ni 349,000 kana urihe na mieri 3 urihe 399,000. Broti na mugwanja tu digaru koguo hura thimu o riu. Namba ni 0721 9080 80. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ehi ni wihariirie kwigwatira mugunda uria toire wirireirie na haria hagiriire. Muthenya wa kana tariki 5 wetandatu mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Fred Kahura kuma Golden Riverland and Properties Limited nderetini ya wendia wa migunda. Ndukahĩtũkwo ni ndereti ĩno ya mwanya. Koguo umenye ithu twe Gujarati ha umenye riu guku ici ni cio irio citu cia unduire wambia o kiuria kiria worio we njori ucokagia no imwe riu ithuĩ turi Gujarati gukuri ni oi riu mundu tari wathie Gujarati kana agacemania na mundu waku wona weciria ati ni andu makoragwo me thutha na irio iria mariaga ni mukurugucu mukimo ngwaci aya niguo kuri niguo mama no ninge kwena ingĩ nyingĩ. Gujarati ndio mambagĩrĩria biashara kuma harĩa thĩ. Gujarati nĩ mendete kũrora biashara mũno nĩguo igacĩre. Gujarati nĩo matũmaga India makorwo magĩtĩa mũno. Rĩu ona thĩ yothe nĩ moĩkaine. Ona gwakinya nĩ magongona marĩa mandadia nĩ moĩ mũno. Ĩni Gujarati nĩ makenagĩra mũtũrĩre mũthenya nginya ũtukũ makoragwo marĩ akenu. Nĩ thimũ ya Rohan yoe Ora Rohan Njĩra njamba Ngai nĩ mwega Rohan ndarĩ na ũru njĩra mũkora rĩu mũbango ũmũthĩ nĩ ũrĩkũ? Bamĩrĩ yothe nĩ ĩrathiĩ borithi nĩgetha ĩthitange nĩguo kũrĩ? Ithuĩ no nginya tũthiĩ no ũmenye ceceni ũgũtwarwo nĩ thigari ũkuona ũrĩa ũtarĩ wona. Kekũrĩ we ndũmenyaga Samao atĩ wĩ mũkĩgu nĩ ũramenya wega nĩ ũngũthĩte na cuma na rĩu cuma ĩyo ũkamĩtiga hakuhĩ na niĩ na hena nginya irore ciaku koguo rĩu ũmenye inyuĩ mũkĩbanga ũrĩa mũgũkorwo mũgĩthiĩ gũthitanga na niĩ cuma gũkorwo ngĩmĩtwara gũthitangwo na thitango ya kũgeria kũũraga mũndũ. Koguo thikĩrĩria kageria gũthiĩ borithi maya nĩ maũndũ maitũ koguo nĩ twethe kĩhonia. Niĩ ndĩrauga nĩngũnina maũndũ maya. Niĩ rĩu nĩ ndĩkĩtie kũigua atĩ mũthĩ kwĩna igongona inene mũno mũgũthaka ndadia. Koguo niĩ rĩu nĩngũka kwanyu nĩgetha tũthake hamwe. Ũka thaa ici gũtirĩ ũndũ bamĩrĩ itũ ĩtaramenya. Mũrũ wa maitũ Mr. Shah bamĩrĩ itũ na arata magũtigĩrĩra we rĩu nĩ ũkwĩrira kĩrĩa gĩatũmire ũciarwo. Rĩu ndakũgũtha ndĩ nyika na ũmenye hĩndĩ ĩyo gwitũ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ mũhoreri mũno. Ũmenye wona wacemania na mami mena Mr. Shah ũgũtigĩrĩra atĩ nĩ wauma idio na kabothie magũrũ. Rĩu reke itwĩgagũre twĩ hamwe. Nĩ ũhoro wa ma. Mami ikara thĩ nĩ tũkũihũra. Shosho Mami thank you. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna magongona maitũra andũ makenagĩrĩra hamwe na ũmũthĩ igongona riuma rĩega mũno. Niĩ rĩu ona ndiĩrĩgĩte kuona rĩhana ũguo. ona kĩheo kĩa rita rĩrĩ nĩ kĩnene tondũ maraheana makĩria ma 100,000 kũrĩ kapũ arĩega. Shosho mwĩna guka inyuĩ mũtigĩrĩre atĩ nĩ mwahotana. Nĩguo ũndũ ũcio na nĩguo ũratũma tũkorwo tũgĩkenerera. Ona inyuĩ mũbatiĩ mũkenerere. Ona niĩ twĩna vi no tũkorwo tũkĩhota kĩheo kĩu. Ona niĩ na Kijar nĩguo kũrĩ. Ona niĩ na Samar. Niĩ na ihoru rĩakwa ona ithuĩ no tũhotane. Ona tokia best couple ũgũkorwo na iheo nyingĩ mũno arĩa mehumbĩte wega mũno ona kana karĩa gagũthũngũtha wega mũno. Ũmũthĩ bamĩrĩ itũ ĩkũhota iheo nyingĩ mũno. Nĩ ũhoro wa ma. Ngai nĩ mwega rita rĩrĩ baba nĩ agũkorwo ho. Tene baba akoragwo arĩ obise na wĩra wa wabici koguo matihotaga gũkorwo me hamwe na mami igongona-inĩ. Hĩndĩ ciothe no nginya ũgatigĩrĩra atĩ ndũrageria kũhorera ti kũhiũkĩrwo.
umenye ciĩko ciaku no citũme ũndũ ũyũ ũritũhe mũno. Samara ba ũcoke mũciĩ na wĩre aciari ũrĩa wĩkĩte. Tathiĩ. Ngwĩciria Rohana araria ũhoro wa ma. Wona twathiĩ borithi niĩ nĩ ngũikio thĩiniĩ. No twĩna Anuj hamwe na bamĩrĩ yakwa. Ona angĩũka mũciĩ ithuĩ no tũmenye ũrĩa tũngĩka. Reke ndĩmũrie. Nĩkĩ ũreciria? Ndĩreciria njagĩrĩirwo nĩ kwĩra bamĩrĩ yakwa ũhoro wa ma. No ndĩ na ũndũ ũmwe. Ũmũthĩ no nginya ũtigĩrĩre atĩ nĩ woka igongona rĩa gwitũ. Rita rĩrĩ mamu wanyu ndekũhota gũthaka tondũ ndakĩrĩ na mũndũ. Ndũkamake, we no ũthake ndadia. Mũthako ũcio ti wa bata harĩ niĩ mami. Kĩrĩa kĩmakagia no bamĩrĩ yakwa. Ũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ ihinda ta rĩrĩ ũndũ ũcio nĩ mũiganu na kwĩrorera mĩcumaa. Ningĩ rĩu mũmenye nĩ mũkũbatara mũndũ wa kũmũhũra mbica ona gũthondeka video. Niĩ rĩu nĩ ndarega na rĩu we nĩ ũramenya gĩtũmi Samara. No rĩu no ũke ũikare na hau thutha. Ũrĩ watwarithia ngari highway. Marori marĩa manene mandĩkagwo atĩa thutha. Ndũgakuhĩrĩrie ngari ĩno. Ariama. No ningĩ ithuĩ tũtingĩtwarithia tũrĩ haraihu. Ũndũ ta ũcio tarĩ mwandĩke. Tũtingĩkuhĩrĩria. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kuona mũtino akĩendaga. We wariama. Ũmenye nyũmba yanyu nja ndĩkoragwo yandĩkĩtwo ikara haraihu. Na kũrĩ o ũguo ũmenye rĩu niĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩikara haraihu. Tondũ ndingĩenda gũtindaga kũu ngarehe mathĩna. Rĩu akorwo nĩ tũrenda kũhotana no nginya ithuĩ twĩke mazoezi. Niĩ njikarĩte mũno itegũthaka mũthako ũcio. Thĩinĩ tũthi tũgeke mazoezi. Ĩĩ nĩguo, no ningĩ tũkwamba gũtwara Samana na Ndini borithi. Rĩu ithuĩ no nginya tũthiĩ borithi mũthenya wa igongona na nĩ tondũ wa ũyũ tu. Mami, rĩu ũmenye atĩ mathĩna matietagĩrĩra. Nĩ sorry cũcũ, tondũ niĩ ndĩramũrehera mathĩna makwa. Samara ndarĩ arakinya na nĩ anjĩrire njĩra. Tũgũkorwo athiĩ kumagaria ratake baba. Tondũ no tũthire borithi wona acoka. Arahuko canjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Aingĩaga gũkũ goca nĩkĩ. Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Ũrĩa ũrakũgia we nĩ kuona mũndũ ũyũ arĩ igũrũ rĩaku Fandracha. Anupama arĩ igũrũ rĩaku. Turekerere itu tuthi please. Arie please we kwaje umuthi wageria wana ucio we ngukunina na moko maya makwa mekemenia Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Please Anuj, umenya thikũ ici Mr. Shad arĩ na thĩna na ũrata wanyu mwĩna mami na rĩu ũngĩkorwo wĩ kũu umenya niĩ nĩ ngũigua ndĩ na ũgitĩri. Please Samal, famĩlĩ yanyu yothe hamwe nawe
nginya baba wanyu na ugaga nĩ mũndũ wa kuoya cuma koguo niĩ ndĩrabatara ũmenye haha ti ũhoro wa gũkorwo ihũrĩtie njiguaga ngũkuhĩrĩirie na wĩ hakuhĩ na niĩ nĩ ngũigua ndĩ na ũgitĩri ningĩ nĩ ũwaine na andũ aingĩ na koguo rĩu kũngĩtuĩka atĩ kũrĩ na thĩna weyumĩria makĩria mũno mwena wa mami tũtingĩgĩa wagagu sorry hana ta ndĩragũthakĩra no rĩu ndirenda Rohana acemanie na Nandini Nandu nĩ athumbũkĩte mũno nginya agakinya handũ ha kũgeria kũndiga rita rĩrĩa ngĩciria athiĩ biũ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra please Anuj please hatikĩrĩ thĩna nĩngũka no ndingĩũka itamerĩte nĩngwĩra Anupama nĩgetha atigĩrĩre nĩamenyithia arĩa angĩ niĩ ndingĩenda kũigua Anupama ena thĩna nĩ ũndũ wa maũndũ mau maũndũ macio mangĩ mothe nĩngũrora we wakinya ũnjĩre no wega niĩ rĩu nĩngũthiĩ no ndiĩ nĩkĩĩ kĩratũma njigue ndĩna wagagu na rĩu angĩkorwo ti ũndũ wa Rohana rĩngĩ nĩ niĩ nguona thĩna we wĩ sawa mũrata waku wĩ sawa ngwĩhoka ndatihĩtio mũno gũtirĩ thĩna Samarka ĩhana atĩa ũkwagĩrĩirwo nĩ gũtiga message ũtanathiĩ nĩ ũramenya ũrĩa tũmakĩte sorry ndigwĩcirĩtie ũguo nĩ twambei tũthiĩ borithi no nginya tũcoke gũtanatuka twĩkangei niĩ ngwĩciria borithi no tũthiĩ rũciũ nĩkĩ rũciũ nĩkĩ ndirenda gũthiĩ ũmũthĩ Athikĩrĩria maũndũ-inĩ ta maya tũtiagĩrĩire kwĩgucia we ũraria maguka no ũmũthĩ nĩ igongona na koguo ndingĩenda gũthiĩ ceceni mũthenya ta wa ũmũthĩ no Samal mami please ndirenda gũkenerera igongona rĩrĩ ndĩ hamwe na inyuĩ koguo ndingĩenda ũndũ ũngĩtũrehera thĩna please rĩu tũtikwenda mathĩna please kareke kĩũru nake tũgũkorwo Samal nĩ aretigĩra gũthiĩ borithi ngwĩciria ũndũ ũrĩa wahanĩkire hĩndĩ ya kambia no ũmumakagia rĩngĩ nĩguo rĩu wĩra wa thigari nĩ gũtũgitĩra no andũ a bũrũri ũyũ witũ nĩ wetigĩrĩte thigari mũno no rĩu baba no nginya tũthiĩ Anupama akorwo Samaria na wagagu ithuĩ no tũthiĩ rũciũ rĩu hihi Rohan angĩciria kuoya ikinya gũtirĩ ũndũ angĩka twĩ gũkũ nĩ tũkũgitĩra Nandini na ningĩ ti kuga Rohan ena ũrũme mũno no ang'ethanĩre na ithuĩ tũrabatarwo gũtigĩrĩra Saman na Nandini me hakuhĩ na ithuĩ hĩndĩ ciothe Rohan ndangĩgeria gũka gũkũ na angĩhĩtia oke niĩ ndĩ na ma ndagũcoka thayũ Anupama amba ũkenja andũ a kũgemia nĩ marenda kwamba kwaria nawe mami hena ũndũ ũngĩ ndĩrenda mũtigĩrĩre security kũndũ guothe thĩinĩ na nja no mũtigĩrĩre mena nguo cia gũkũngũĩra nĩguo matikamenyeke nĩ security na rĩu gwakinya nĩ ũhoro ũyũ wa Rohan ndĩrenda ũtigĩrĩre nĩ wamenya maũndũ mothe mamwĩgiĩ ũhoro wa bamĩrĩ yao ũrĩa umĩte we ũmenye maũndũ mothe tondũ niĩ nĩ ndĩrenda kũmenya nĩ ũkũnjĩra rĩu niĩ nĩ ndarĩkia kwĩra Anupama atĩ nĩ ngũthiĩ hwaĩ-inĩ no ningĩ nĩ ndĩretigĩra tondũ ndathiĩ kũu no one thĩna nĩkĩ ndĩrona maũndũ na njĩra ĩyo niĩ ndĩ na irathimo cia Ngai maũndũ nĩ makwagĩrĩra na rĩu ngũtigĩrĩra atĩ kuma rĩu gũtirĩ ũndũ ũrĩthũkaga ona ũmwe cagũra nguo ya gwĩkĩra hwaĩ-inĩ na akorwo ũrenda njerũ we rĩu no ũhũrĩre designer witũ akũrehere AGK Anupama ukireherwo nĩ Nivea Nourishing Cocoa. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin.
Sahi kila mtu amejipanga na kamistress, kila mtu amejinyakulia kamistress. Hata mimi niko na kamoja kwa nyumba. Kamistress ndio kila kitu sahi. Si nilikwambia? Nilikwambia? Sio venye unafikiria. Tembea unionyeshe hiyo mistress. Tembea tu pole pole. Tembea. Surprise! Ulikuwa unafikiria ni mpango wa kando? Baridi kingia, fikiria Mistress. Mistress ni suluhisho maalum ya kuangamiza magonjwa ya early blight na late blight kwenye nyanya na viazi. Mistress 72WP ina uwezo kamili wa kuzuia na kuponya magonjwa mbalimbali ya mimea yako. Tumia gramu 40 kwenye pampu ya lita 20 na unyunyizie kwenye matawi. Mistress 72WP, dawa dhabiti dhidi ya baridi. A product of Osho Chemical Industries Limited. Mone njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩerũgamia mũtũrĩre-inĩ. Iga mũthithũ ũtanyĩte gwĩka ũndũ ũroneka ta kĩgĩna kĩa maũndũ ma hinahi, icera, kũigithia kana kũgũra indo. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Muriega, jetagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩtũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩhakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩce maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o hatarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV.
muno makiria mwiroreri wa Inoro TV ni gwetikira kunjania na ithui thiini wa mutamburuko wa mohoro ma thaa 3 maria andiki aitu a mohoro matinda kona ciothe magikumathiria umuthi ari tariki 4 mweri wa gatandatu mwaka wa 2025 muthenya wa umuthi nitukuona gicunji kia ndagitari haria tukuwa tukiaririria uhoro wigie gukorwo tukirora andu aya akuru na muno makiria arigiti a micini aya moka gukorwo makirigita andu guku micini kiurio giothe gukorwo winakio no wega ututumire kwetukira nenda cito ciothe cio kinyaniria giguthomera mohoro rita riakwa ni wakarira wanyetu nake muteithiriria na njira ya ciiko ni Tracy Wairimu Beredaya tabeto mukire matemo ma mohoro kuma kuri mundu gwitwo Tony Tiza maretu kuhaririirie Inoro thaa 3 mutongoria ni akunyanira rurikano rukunyanire egoko gikoyo siniwasaliti hapa Dagoretti na hapa Kikuyu. Wasaliti waende wasiende. Wakapu wanasema wasaliti waende. Gacego gutora kabini cia kiama giake muromo-ini wa mungithaniri wake Kikuyu. I saw there was some politicians here trying to create problems, and there are no problems. And to demonstrate there are no problems, apart from what DG has said, I bring you greetings from my sister Ses Mbaride, the governor of Embu County. Munini wa President Kithure Kindiki gutungana na governor Mbaride thutha wa ngucanio cia kiuteti kwiyumiria. Ikundi cia gutetia ihoto cia muingi gutetia mathenya mendekithia-ini ma watho wa kigina. Na kieha gwothe na mathiko-ini ma mwana uria wakwirire thibitari-ini wa igegania kumana na utepefu wa arigitani. Na tukiambiriria ni ati kieha ni kigumeire itura ria Mangu Gatundu ya Rugongo ihinda ria igongona ria kuhurukia kahi ka mieri 11 karia kakwiriire moko-ini ma gukawe thibitari-ini ya ikagania kiumia githiru kumana na mugomo wa arigitani. Thirikari ya kaunti ya Kiambu yugite ni ifutite arigitani aria othe magondereire gutangikira mwana ucio riri family ithiete na mbere na kuria kihoto kia mwana wao gikorwo gikinyanirio Weru wa Mwangi no uratohingurira na riboti ino. Ni igongona ria mathiko ria James Muiruri kahi ka mieri 11 riria ritafaneirio thukuru-ini wa kothi cia moko wa Mangu Gatundu ya Rugongo thutha wa gukua kiumia githiru ni kwaga urigiti thibitari-ini wa igegania Gatundu ya Rugongo kumana na mugomo wa arigitani. To my beloved cousin Jimmy, it has been a great moment being with you. Andu a nyumba na arata matetetie utebebu wa utungata wa muingi riri family ihehenjekete ni kurwo ni mwana wao makiuria kihoto. Na njira siku kagekaga uria enda mwathani rogocwo ni mwira kiratu kiwekirete ni tigikirete maita meri mwathani. Sisi wa ugima mwega wa mwiri Kiambu ndagitari Elias Maina akiuga ati ni marikitie gutashukia makinya ma kiwatho kuri aria matarutire wira wao. Ni twete ikinya kuri andu acio othe na tuka tigirira ati ni marugamio wira nigetha tugitire undu tocio kuhaneka hindi ingi na tokumarugamia wira tumarugamitie wira ni tuthiete na mbere tukoya ikinya tugatigirira ni twandika madagitari angi. Hindi igongona riri mutongoria wa ringi bunge-ini ya Kiambu Godfrey Mucheke augite matigwitikira motungata ma urigitani makorwo magikungirio uteti. Ithuĩ ta thirikari ya kaunti nitugite ati tutigwitikiria ringi mwana kana mundu mugima akorwo ati ni akinyo thibitari kwina andu mekuma ngirigitana macoka makorwo ni mararehe giconoko ko kiu ni giconoko tutagwitikira ikorwo gikuo na ndimere ndagitari aitu tiwa mucio guthoma.
Na rĩrĩ igoti rĩkindĩrĩte mũgomo wa mandagĩtarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, MCA wa Kameno Peter Mburu augĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra motungata ma ũrigiti manyitwo mĩgwate nĩ gĩkundi kĩa andũ anini matarĩ na gĩtũmi gĩa kũigana. Kwĩna ndagĩtarĩ arĩa me thĩinĩ wa union na arĩa matarĩ thĩinĩ wa union. Mũgomo ũyũ ũratindĩkwo nĩ marigitani arĩa me thĩinĩ wa union. Na nĩ ũtũraiga kĩndũ kĩa mbere reasons cia kũgoma no nginya ikorwo cie justifiable. Ndũngiuga ũragoma atĩ ndũrĩ mũrĩhe, but in the real sense the employer waku nĩ aronania nĩ akũrĩhĩte. Ndũngiuga ũragoma atĩ tondũ thirikari ya kaunti nĩ ĩregete gũtinagia dues cia union atĩ ũtuĩke we ndũgũthiĩ wĩra nĩ ũndũ wa itũmi ta icio. Ithuĩ ũrĩa tũraiga reke mũndũ ũrĩa ũrenda kũruta wĩra athiĩ arute. Mũtongoria wa kaunti ya Kiambu rĩu ugĩte atĩ ndũgũthiĩ na mbere na kwĩrorera andũ anini makĩhotomia motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno. Iribotera Inooro TV kuma Mang'u Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thikũ ya kerĩ harĩ kiumia kĩmwe mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩathiĩte na mbere na gũtuĩkia kaunti ya Kiambu ũteti-inĩ wa kwendia kĩama gĩake kĩerũ kĩa DCP. Rigathi Gachagua mũthenya wa gatatũ akĩamba hema gĩcigo-inĩ gĩa Kikuyu na rwĩmbo no rũrĩa rwa ũteti wa mwaka wa 2027. Gĩcimo Joseph nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Dagoretti munasemaje? Dagoretti munasemaje? Hatari kuhura breki kana guikiria utongoria wa kiama kia DCP ugitongorio na mutongoria wa kiama giki Rigathi wa Gachagua na uthiete na mbere na kwendia ngumo ya kiama giki gicigo gia gatagati. Dagoretti munasemaje? Dagoretti ni one term. Ni one term. Ni one term. Harambee! Harambee! Harĩ muthenya wa kerĩ kaunti-inĩ ya Kiambu rwĩmbo rwa kĩama rũkĩrũgamĩrĩra Dagoretti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu. Rigathi akĩoneka gũikia mĩguĩ kũrĩ ũtongoria wa Kenya Kwanza mũciĩ kwa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa na gũtetia imwe cia tabarĩra cia President William Ruto. Gũkũ Dagoretti mũtongoria nĩ akunyanĩire rũrĩkano rũkunyanĩire. Gũkũ Gĩkũyũ. Gũkũ Gĩkũyũ. Siniwasaliti hapa Dagoretti na hapa Kikuyu. Wasaliti waende wasiende? Wasaliti waende wasiende? Wakapu wanasema wasaliti waende, wasaliti waende. Unajua hii Kenya kama iko mtu William Ruto anaogopa ni huyu Rigiji. Huyu Rigiji amekamata huyo mtu. Mimi naomba tafadhali mumushikilie. Yeye wamemuita mkabila, lakini yeye sio mkabila. Uteti wa Nairobi onaguo ndutigĩtwo na thutha. Mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya ũrĩa ũkoretwo agĩtetia thirikari ya Nairobi augĩte Governor Johnson Sakaja nĩwe ũkoretwo agĩetha no momori matũũra-inĩ matiganĩte. Wamepomorea wa Nairobi manyumba kwa maji, na tunataka kutangaza leo hapa Dagoretti watu wetu wale wanafukuzwa mita 60 kwa mto. Tunasema hiyo barabara hatuendi. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Na tugetikana na icio nĩ atĩ mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ acemanĩtie na governor wa Embu Cecil Mbarile thikũ ĩmwe tu thutha wa gũcemania na ambunge kuma kaunti-inĩ ĩyo. Maya mahanĩkĩte thutha wa njatũkano ya kĩũteti kwĩyumĩria gatagatĩ kao. Ica ikuhĩ governor Mbarile akĩonekana kũrarakwo nĩ kĩrĩa araiga nĩ atongoria anene thirikari-inĩ maramunyamaria. Jenga wa Wambui nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Munini wa President Kithure Kindiki niagite na gĩikaro na gavana wa Embu Cecil Mbarile thutha wa Mbarile kũmuorota akiuga nĩ aramwerekeria mĩguĩ ya kĩũteti njatũkano ĩrĩa yeyumĩririe mwaka mũhĩtũku thutha wa President William Ruto kugĩrĩrio igongona-inĩ rĩa mitha ya kanitha ũmwe wa Gatoleki mwena ũcio. You are a UDA governor and the national chairman of the ruling party. Your party leader, the president, comes to your hometown and is heckled. What reason do we have to have you on board as a... Yeah? Mlipatie heshima vile na wapatia heshima. And do not take our support for
shida, mtuite kwa meza, mtuambie kuna shida wapi. But msituletee vita hapa Embu. Sitakubali tebe tekelani, mwambe tekelia. So there is no cause of alarm. I saw there were some politicians that are trying to create problems, and there are no problems. And to demonstrate there are no problems, apart from what DG has said, I bring you greetings from my sister, Ses Mbaride, the governor of Embu County. She could not be with us because the president has called another meeting at 2 o'clock in State House on livestock vaccination with all governors. Maya magithie na mbere, Kindiki ni acoketie mwihoko kuri arimi a muguka na kuga riendekithia ria watho ria urambikitwo gutemanio bunge-ini ni mubunge wa Kilifi ya Rugongo Owen Mbaya ukienda kuruta muguka gikiro-ini kia mimera iria irehagira bururi baita na kuutua dawa cia kurebia ni uteaniirio kurumirira uiguano na mubunge uyu. The sponsor of the intended legislation which would have affected Muguka has agreed graciously to drop that legislative proposal. Aretie thutha wa kuhingura kigomano kiria kirehete hamwe arimi a makandamia makiaririria ciigie mathina maria maramatunga thoko na muno makiria mitaratara iria yagirirwo kwambikwo arimi makahotaga gwitigiria baita. One tree can give you approximately 10,000. So as a young person, if you are able to plant 100, in a year you are able to do 1 million. What that means is you just need 1 acre of a shamba. Gerifotera Inoro TV, jitagwo Jenga Wabui. Tukithina mbere ni ati a Kenya mahota gucoka mihuko-ini yao ona makiria kuginyanira mendekithia ma watho wa kigina wa mwaka wa 2025 ni mahitukio kuona watho uyu ukite kuhura igoti indo itiganite kwa muhiano ari indo iria ithondekaga dawa cia kurigita andu na irio cia mahiu undu uria ukombatiria thogora wa dawa na urigitani. Oho mathogora ma irio. Gitonga wa Wabui ni uhaririirie riboti ino. Kungikinyaniria mendekithia mawatho wa kigina wa mwaka wa 2025 ni mahitukio ni bunge ya gibũrũri. Akenya maguthio na mbere na kuhinyiririko na makiria ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, ngirigaca, wakine wa nyũmba na ũkuui-inĩ. Watho wa kigina urendekithia kuhura igoti ria VAT kuri indo iria ihuthikaga guthondeka dawa cia kurigita mirimu itiganite. O ni kuga ati mathogora ma dawa guku bũrũri-inĩ ni mekuongerereka, undu uria ukwambatiria thogora wa kwamukira motungata ma ũgima wa mwĩrĩ maria Akenya makoretwo magikaya. In real terms, this means that the cost of healthcare, food, clean energy and transportation is likely to skyrocket, placing the greatest burden on low-income households. Patients who depend on medication for chronic conditions may find their treatments increasingly expensive. Indo ingi ikwambatira mathogora wona watho uyu wahetuka ni hamwe na irio cia mahiu, macini iria ihuthikaga kurima o hamwe na icunguruma ciacio, undu uria ukwambatiria mathogora ma irio oro hamwe na thogora wa muturire. Taxing climate smart technologies like solar panels, electric vehicles, lithium-ion batteries and clean cooking stoves directly undermines Kenya's environmental and climate resilience goals. Gari, bathi na mithikiri ya thitima, sora na betiri onacio ni ikuongererwo magoti, undu uria ukwambatia thogora wa muturire ona makiria. Ahũri a biacara onao ni mekuhutio kuona watho uyu urahe ruhonge rwa ungania wa magoti guku bũrũri-inĩ hinya wa gukorwo na ũhoro wa thiri wa mũhũri wa biacara na biacara yake. Kwa muhiano, ari ithabu na ndũmĩrĩri ciothe cia M-Pesa na bengi we mwene atekumenya, undu uria ni mugaro wa gatiba ga bũrũri kuona ũhoro uyu no ũhũthĩke ũru ũngĩnyitwo nĩ tũrĩa nĩme o thirikari-inĩ. First, this amendment will grant the Kenya Revenue Authority unchecked surveillance powers and unfettered access to our personal information, violating the constitutional right to privacy under Article 31. Igũrũ wa ũguo mendekithia maya monekete kũguna itonga nini cia bũrũri mũgarũ na namba nene ya Kenya arĩa marĩ gĩkĩro-inĩ gĩa thĩ na gĩa gatagatĩ. Mendekithia maya magĩũka kũguna arĩa mena mbeca na kũmehereria igoti hatarĩ na ũtaũku o wothe wa wona itonga ici ciehererio magoti. Akenya makũgunĩka atĩa?
handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa boy. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwaka twerekeire wa kĩgĩna ũrĩa ũranjia mweri wa mũgwanja, thirikari gũkomba mbeca nyingĩ bũrũri-inĩ gũkĩra na nja. Thirikari ĩiyũkĩtie ikinya rĩrĩ kumana na kũgonderera wa ciringi ikĩringithanio na dola, ũguo bũrũri ũkarĩha mbeca nyingĩ makĩria ũkĩrĩha ngombo cia nja wa bũrũri. Ona kũhana oro ũguo, ataaramu wa ũtonga wa bũrũri maugĩte rĩrĩa thirikari yakomba mabengi, biacara nini nĩcio ihotomaga. Tariki 12 mweri ũyũ wa gatandatũ nĩrĩo minista wa kĩgĩna John Mbadi agathoma bajeti ya mwaka wa kĩgĩna ya 2025-2026. Agathoma bajeti ya trilioni 4.2 ĩrĩa ĩrĩ na ihoro rĩa ciringi bilioni 876.1. Ihoro rĩu rĩihoragio kũhĩtũkĩra ngombo iria thirikari ĩkombaga gũkũ Kenya na nja ya bũrũri. Mwaka wa kĩgĩna ũrĩa twerekeire, thirikari ĩgũkomba mbeca nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩringithania na nja, ĩgĩkomba bilioni 592 mabengi-inĩ ma gũkũ na bilioni 244.2 na nja, mũgarũ na hau kabere rĩrĩa thirikari ĩgeragia kũiganania ngombo cia na nja na cia gũkũ. Thirikari ĩkinyũkĩtie ikinya rĩrĩ kũgeria kũhonokia mbeca ĩkĩrĩha ngombo cia na nja. Ciringi ya Kenya nĩ ĩkoretwo ĩgĩfluctuate mũno. Tarĩu kũringana na ũguo tũhuana rĩ, twĩna thirĩ wa 40 billion USD. Koguo maanishaga atĩrĩrĩ, ũrĩa tũkombete externally, ũrĩa ũrĩ denominated na mbeca cia dola. Koguo maanishaga atĩrĩrĩ, ciringi itu ya Kenya ĩngĩgwa value na ciringi ĩmwe rĩ, thirĩ witũ wothe wongerera na 40 billion. Koguo thirikari nĩ ĩgeretie gũkorwo ĩkĩmanage situation ĩyo, ĩgakorwo ĩkĩenda ku avoid gũkomba na currency ĩngĩ ĩtarĩ ya Kenya. Ona kũhana oro ũguo, rĩrĩa thirikari yakomba mabengi-inĩ gũkũ Kenya, mabengi manyotagĩra gũkombera thirikari na kweherera onjoria nini na a Kenya, ũguo andũ makaga mbeca cia kũhũra biacara cia onjeki, ona gũtuĩka ngombo cia Kenya ciaya gũkorwo na goro ona makĩria. Tarĩu Kenya rĩ, tũkombithagia thirikari na kĩndũ 15% per annum. No thirikari ngĩũrĩa yakomba na nja nĩ ĩheagwo nginya na 6%, nĩ ĩheagwo na 7%, rate ĩrĩ thĩ mũno. Koguo niĩ ingĩrecommend thirikari ĩtigane na Kenya, reke mbeca iria cirakombithanio Kenya rĩ cithiĩ harĩ private sector. Harĩ bajeti ya trilioni 4.2, ciringi trilioni 3.1 ikuhũthĩka na mabataro na kũrĩha mĩcara na weheria mbeca cia kũrĩha ngombo na cia kaunti. Thirikari ĩgũtigwo na ciringi bilioni 644 tu iria ikuhũthĩka harĩ ũthii wa na mbere. Ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte kũgĩe na mbeca nini cia ũthii wa na mbere nĩ ũici wa mbeca na ũitangi wacio. Nĩgetha tũnyihanyihie mathirĩ maya rĩ, tũgũithagũithia recurrent expenditure, thirikari nĩ yagĩrĩire ĩcirie ũhoro wa kĩndũ kũ privatize parastatals cia thirikari iria citarĩ functional, tondũ ingĩ cigĩtwo hau nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria political appointees. I think there needs to be a framework egũteithia kũgovern tũmaũndũ tũu tũmwe, atĩ ũngĩũka wabici ĩno ũkore nĩ kũrugagwo cai, nyuani cai ũyũ mwakora ũkĩrugwo gũkũ, to nginya mũtharie riko rĩrĩ mwake rĩngĩ nĩgetha tũgĩtuĩke cai nĩ ũrĩnyuagwo. Tũmaũndũ tũu ũgũkora mĩaka ĩno 5 nĩ twatharia riko nĩ twaka rĩngĩ, thirikari ĩngĩ nayo nĩ yoka tũgũtũra tũcokagĩra kaũndũ kamwe. Auditor General nĩ erĩgĩte kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ 6 billion twarĩhire last year nĩ ũndũ wa commitment fees ya maroni twerĩgĩrĩire kuoya na kũrĩa mabũrũri ma nanja, no maroni macio tũtiamahũthĩrire, no tondũ nĩ tweji-committĩte atĩ tũngĩenda kũmahũthĩra no tũheo rĩ, na tũtiamahũthĩrire tũkĩrĩha commitment fee ya 6 billion. Koguo icio nĩ mbeca cingĩahũthĩkĩte na njĩra njega. Rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA ruhagĩkĩirwo itanya rĩa kũngania ciringi trilioni 3.3, no kaingĩ rũhonge rũu rũtikinyanagĩria matanya macio. Harĩ igoti rĩu, ciringi trilioni 2.76 ikuma kũrĩ igoti rĩrĩa mũingĩ ũrengagwo mawĩra-inĩ na mĩcara-inĩ na harĩ magoti ma kũhũra biacara. Matanya marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩbanga namo rĩ, nĩ makoragwo matarĩ realistic, na nĩho wonaga thirikari ĩgĩtuĩka so aggressive, nĩrenda gũ-collect tax, no ĩra-collect tax kũrĩ biacara hũtu kana andũ ahũtu, na therefore makinyĩra mũno rĩ, ũkona biacara ingĩ nĩ irahingwo na biacara ingĩ cigathama nja wa Kenya. Rĩu handũ wa tũthondeke maũndũ rĩ, tũgakorwo tũrate 4 tũkinyĩrĩte 8.
korwo nĩ mekire mikakati ĩgũteithia economy, biashara ihote kuruta wĩra na nĩgetha ciringi ihote kuonekana comfortably, andũ nĩ mekũrĩha na nĩ mekwĩrutĩra kũrĩha mbeca ici na makĩonaga mbeca ici mararĩha ũrĩa cirahũthĩka. To pia kwĩrĩmwo ũkoraga mbeca nĩ cionganio, but then tukaigua billion cigana na nĩ ciaiywo nĩ ng'ania. Harĩ igai rĩa bajeti, thirikari nene ĩgairwo trilioni 2.49, mbunge bilioni 42.5, magoti makagairwo bilioni 46.7, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkagairwo bilioni 136.8, ũrĩmi ũkagairwo bilioni 78, gĩthomo gĩkagairwo bilioni 659.8, waki wa mabarabara bilioni 190, waki wa nyũmba cia raithi na ũkũria wa matũra ũkagairwo bilioni 119.8, na kaunti ikagairwo bilioni 405, ona gũtuĩka maseneta maugĩte mbeca icio nĩ nini. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Na rivoti yo ya Mũchoki nĩ tũkomba kũhumuka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ, na koguo ndũgathi kũraya. Nĩũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku, na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo, ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lencheri Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Unauza hardware ama una fix hardware? Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Tasi Till loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. The more you use your till, the more you grow. M-Pesa.
karatathi kau urauga kandikagirwo andu ri ni karatathi gakorwo na kiuria nie ndita ndagitari ndeciria na menyo nie laboratory njuke ndimwire kana niguo kana tige kana tiguo. Katho cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ tugithi na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ munini wa president Professor Kithure Kindiki neranĩire gũkinyanirio gwa ciĩranĩro ciothe iria ciĩranĩirwo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ President William Ruto mũira itĩna rĩake rĩa wathani rĩrĩkĩrĩire. Kindiki uria warĩtie ihinda rĩa kũruguria waki wa kĩharo gĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ orĩtie uria warĩ munini wa president Rigathi Gachagua gũtiga ũteti wa ngayũkanio na eterere gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Kamau wa Mwangi niwe wĩna ici. Mĩeri ĩrĩ thutha wa President William Ruto rĩrĩa arĩkagĩria icera rĩake rĩa gĩtaro kĩa gatagatĩ kwĩranĩra waki wa kĩharo kĩa Othaya, ũmũthĩ munini wake Professor Kithure Kindiki nĩ acokire taũni-inĩ ĩyo kũrugũria waki wa kĩharo kĩu ũrĩa ũtanyĩtwo kuoya mĩeri na tu gũkinyanĩrio. Nĩ gũkũ Kindiki orĩtie gĩtaro kĩa gatagatĩ kũgĩa wetereri harĩ gũkinyanĩrio gwa ciĩranĩro iria kĩerĩirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza iria arauga nĩ hĩndĩ irakinyanĩrio kĩĩranĩro thutha wa kĩrĩa kĩngĩ. Tunang'ang'ana, tunajua kuna barabara bado hazijatengenezwa, so tutatengeneza because we still have 2.5 years. There are some we have done and there are others we will do. Stima nimesema, masoko nimesema, affordable housing nimesema, stadium ndio hii. Kĩĩranĩro gĩkĩ gĩgĩũka thutha wa kampeni nditũ ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ mũng'ethanĩro na makĩria ũrĩa warĩ munini wa president Rigathi wa Gachagua gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ na ũrĩa ũkoretwo akĩorota tabarĩra itiganĩte ciĩranĩirwo hĩndĩ ya kampeni yake na President Ruto na iria imwe ikwamĩte na iria ingĩ ikĩaga kwambĩrĩrio. Na sisi si ati tunaogopa kupiga makelele, ni vile tuna mwenzi mzee mahali amelala, tungetaka afurahi alioacha vijana ambao wanamheshimu na ni watu ya kazi, sio watu ya fitina na forojo na uchochezi. No igongona-inĩ rĩrĩ ambunge na andĩki a Karua arĩa mekumagaranĩtie na Kindiki matinarekwo kũrĩkia ndũmĩrĩri cia kũruta Gachagua maroro makiugĩrĩrio nĩ mũingĩ ũrĩa ũkũhũrĩte kambĩ nja wa kĩharo kĩu. No na kũrĩ ũguo kugĩrĩrio gũkũ gũtina marũgamia kũmuorota nĩ kĩrĩa maugĩte gũtirĩ tabarĩra ona ĩmwe akinyanĩirie rĩrĩa arĩ gĩturwa-inĩ, marakara mao magĩakĩrĩrio makĩria nĩ mĩario yake mũthĩ wa kiumia kũrĩa ametire irimũ na kunyanĩria rũrĩrĩ. Alikuwa na nguvu, mbona hakuja kwa ground hii kiwanja? Alikuwa na nguvu, mbona hakuja kwa hospitali yetu ya Mwai Kibaki? Alikuwa na nguvu, mbona hakuja kwa ile barabara? Alikuwa na nguvu, ile barabara ya Mailaine imekwama sababu ya maji, mbona hakutoa? Nataka hiyo miaka 2 alikuwa kwa serikali atuambie kitu gani alifanyia watu wa Othaya. Umoja nitwana neto gwakĩrwo stadium nĩ thirikari ya William Samoei Ruto. Wega ũrehagwo na kĩ? Wega ũrehagwo na kĩ? Uwezi kuwa ati wewe peke yako ndio mwerevu, ndio mjuaji, ndio kila kitu na viongozi wengine wote ati ni kumbafu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi. Ngatho Kamau. Tugithi na mbere nĩ atĩ bunge ya bũrũri nĩ ĩkindĩrĩte itua rĩa kamĩtĩ ya watho rĩa kũhĩtũkia andũ 7 arĩa mamũrĩtwo kũmba komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC. Makinyita ndereti ĩno mbaru, ambunge mahinyĩrĩirie bata wa kũgĩa na makomishona a IEBC wabici-inĩ na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka nĩguo mahote gwĩka maũndũ mothe marĩa marabatarania mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Wangui wa Mwangi niwe wĩna ũhoro makĩria. Gĩikaro-inĩ kĩa Jumatano mĩaraho, bunge ya bũrũri ĩgĩcirĩra riboti ya kamĩtĩ ya watho ĩrĩa ĩhĩtũkĩtie makamishina 7 arĩa mamũrĩtwo kũmba kamĩtĩ ya IEBC. Ũmwe wa maũndũ marĩa mahinyĩrĩirio nĩ gũkorwo tũrateng'erania na mahinda, kuona kũrĩ na wĩra mũingĩ wetereire ya IEBC njerũ. We need this commission as early or as soon as we can, Honorable Speaker, to allow this commission to get down to work. Honorable Speaker, in closing, I was saying,
in 2 years' time, we'll have a general election. Because that is time-bound. And we must have a general election. And therefore, we must work within the timeline that is given to ensure that the commission that we establish or the commission that we put in place has adequate time to put all the measures necessary to ensure that we have an election in 2027 that will be beyond reproach. Muikariri giti wa kamiti ya watho Gitonga Murugara oete mweke uyu kuririkania makamishina aya amure kuri na kibarua kinene kiri mbere yao gya gutigirira gugikinya mwaka wa 2027 ni magakinyania githurano gitari na ucuke. Kenyans are watching and they are saying, if you do not have the spine to conduct elections, start growing one now, because we have to have a fair, just, credible, verifiable election which every Kenyan is going to be satisfied with. Gukorwo chairman mwamure wa ABC ari wa kuma rurire runini rwa Turkana ni undu wa bunge magathiririe makiuga ni urasharabisha ya kugiritania a Kenya othe. As members of that opinion say aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Bunge nĩ yũrĩtie igoti kwaga gũtuĩka mũhĩnga mũtaratara-inĩ ũyũ wa kũmba IEBC kuona ona thutha wa kũhĩtũkia makamishina aya mũgwanja ikinya rĩa mũthia rĩa gũkindĩrwo kwao nĩ president na kuoya mĩhĩtwa rĩtingĩkinyanĩra kuona kũrĩa na watho wa igoti ũgirĩtie ũhoro ũyũ nginyagia cira ũrĩa mahandĩirwo igoti-inĩ wa gũtetia kwamũrwo kwao ũtuithanio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ini wa thuguri ni ati andu aria mari mawira-ini hamwe na andu ethĩ ni mathingatĩtwo kuigithia muthithu ni undu wa matuku meguka makiaria kigomano-ini kia aigithia sako-ini ya Harambee. Aigithia mateterithitie bata wa andu ethĩ kurika uigithia-ini na mieke iria mari nayo riri mari anini. Kwa maritwa njĩtagwo Gĩcukĩ wa Kabukuru, ndutaga wĩra na Harambee, ndugamĩrĩire department yetagwo Harambee Investment. Umuthi twi haha Safari Park na turacemania na high saver site. Mũndũ savete milioni gũthiĩ na mbere nĩ metirwo breakfast marĩe manyue na macoke maheo mĩtaratara ya sako ũrĩa sako ĩngĩthiĩ na mbere na kũmateithia. Harambee ĩna members kuma thirikari, andũ a biashara, kwĩna andũ a boda arĩa marehaga igana daily, hena andũ a jua kali arĩa mendagia gĩkomba na nĩ masivaga bado na Harambee. Twĩna arĩmi arĩa bado masivaga na Harambee, na wa save nĩ ũkũhota kũhoya mbeca almost up to 6 times bia iria usavete. Kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩre tũingĩre thĩinĩ wa thoko citũ nĩgetha tũrore mathogora ma irio thoko-inĩ ũrĩa ihana mũno makĩria thoko-inĩ ya Olkalau. Umuthi tukimulika mathogora ndũnyũ-inĩ, tukumulika thoko ya Olkarau tauni kaunti-inĩ ya Nyandarua na thoko ya Kombani kaunti-inĩ ya Kwale. Karau waru ikũnia rĩmwe rĩrendio ciringi 3,000, minji rebe rĩmwe cikendio ciringi 650, macungwa ikũnia makendio ciringi 2,300, mboco ikũnia mũthemba wa mwĩtemania cikendio ciringi 4,500, mbembe nyũmũ ikũnia rĩa kilo 90 rĩrendio ciringi 3,200, na kĩo gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kilo ĩmwe gĩkendio ciringi 70. Thoko-inĩ ya Kombani kaunti-inĩ ya Kwale kokonati imwe rendio gatagati ga ciringi 20 na ciringi 30, gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kilo ĩmwe gĩkendio ciringi 120, thũkũma kĩohe kĩmwe gĩkendio ciringi 50, mĩanga nĩ ciringi 50, ikorobia rĩmwe rĩkendio ciringi 50, waru ikũnia rĩmwe cirendio ciringi 4,000, karati kilo ĩmwe cikendio ciringi 120, pilipili hoho kilo ĩmwe cikendio ciringi 120, nayo nyanya ĩmwe ikendio ciringi 10. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tafarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyo na Kenyo tunanĩire Njũng'wa na Jennifer Mutuku ũrĩa wendagia matunda mĩthemba itiganĩte thoko-inĩ ya Kawangware, na torĩa Wanjirũ Meta Al-Hakim aratarĩria Jennifer akoretwo akĩruta wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 16 rĩu. Tafarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyo na Kenyo niĩ hamwe na jeshi yakwa twambĩte hema itũũra-inĩ rĩa Kawangware kaunti ya Nairobi itanya rĩrĩ gwethana na arĩa magĩte guoya wa gwĩtũma na kũgeria thĩinĩ wa wonjoria. Niĩ ndereba wa tafarĩra ĩno njĩtagwo Wanjirũ Meta wa Al-Hakim.
Ishara-inĩ ritũ thoko-inĩ ya Kawangware turacemania na Jennifer Mutuku uria wendagia matunda mĩthemba ĩtiganĩte kũringana na imera cia matunda uria ikoragwo itariĩ. Nyendagia matunda, macungwa na maembe. Hĩndĩ ya maembe nĩ maembe na macungwa. Rĩrĩa gũtarĩ maembe tukendia macungwa matheri. Jennifer aratwĩra atĩ arokaga ngũriũriũ nĩguo kũgĩra matunda thoko-inĩ ya Kawangware na rĩmwe akoha thabarĩ nginya thoko-inĩ ya Marigiti nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ena matunda maiganu gĩbanda-inĩ gĩake. Tutaga Marigiti na rĩngĩ kwĩna stores itaga na gũkũ Kawangware, twaga Kawangware tugathiĩ Marigiti. Harĩ mathabu ma wĩra ũyũ, Jennifer aratũtarĩria atĩ he mahinda ataraga hathara o ta biacara iria ingĩ. Hathara no nginya, na hathara na faida cithiaga hamwe thĩinĩ wa biacara. Rĩngĩ nĩ gũthiĩ nĩ megũka mage gũthira, namenya hau rĩu twendaga wagũra mũthenya ũcio wendie mũthenya ũcio mathire, hau hena faida. No marara at least no gũkora mamwe nĩ mathũkire nĩ ũteire, no hathara nĩ wagĩthiĩ hathara. No ona kũrĩ ũguo, Jennifer arauga we ndangĩnyarara wĩra ũyũ kuona nĩ gũkoretwo kĩmũteithĩrĩria harĩ kũrũgamĩrĩra mabataro make mothe ma kĩmbeca ihinda-inĩ rĩa mĩaka 16 rĩu. Kuma rĩrĩa ndambirie ndĩna mĩaka rĩu 16 haha ngĩenderio haha, ũguo nĩ nyonete Ngai ĩkorwo ti mwega ndigĩre haha nĩ ũndeithagia tondũ ndirĩ na wĩra ũngĩ ndutaga tiga o ũyũ tu. Hihi ũtarani wa Jennifer Mutuku nĩ ũrĩkũ kũrĩ mũndũ o wothe ũngĩkorwo wĩna rĩciria rĩa kwambĩrĩria biacara yake? Aca ndakaigue guoya, no nginya eharĩrie akĩmenyaga there is up and down in every business you do. Hivyo nĩ eharĩrie na athiĩ na mbere. Ũmũthĩ gwathũka rũciũ nĩ kwega gũkĩra ũmũthĩ. Tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyu na Kenyu tugakũngũĩra Jennifer Mutuku nĩ ũndũ wa kwĩyũmia biacara-inĩ ya wendia wa matunda ihinda-inĩ rĩa mĩaka 16 rĩu, gũkũ agĩtĩkania na ithuĩ atĩ Kenyu na Kenyu cianagĩra nda. Wajirumeta wa Al-Hakim, Inoro TV. Na tukiingira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ athaki marĩ na wathe a timu ya bũrũri wa muthako wa volleyball nĩ mathiĩte na mbere na kwĩnora mbere ya macindano ma gĩtarũ kĩa Africa marĩa magathanganirio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mweri ũkĩte wa 7. Mbĩtĩka ici na iria ikambĩrĩria tarĩki 4 irahũthĩka gũcagũra timu ya gĩtarũ gĩkĩ iria igatungata mĩthako-inĩ ya thĩ mwena wa Fort Wayne, Indian, USA mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ. Athaki aya makiuga meharĩrĩria nĩ manyitĩte thing'a kuona ministry ya mathako nĩ ĩkoretwo ĩkĩmarũmbũiya oro kũigana. Matayarisho yamepamba kabisa kwa sababu kuna zile vitu ambazo makocha wanajaribu kutufanyisha ndio tuweze kuelewa vizuri, tuwe na mawasiliano mazuri kati ya wachezaji wote. Bila shaka naona vitu zinaelekea vizuri. Naweza sema challenges tu yenye tumeyapitia this time round, we can say thank you to our government because wame come in na wame to support 100%. Zile challenges tumekuwa tu nayo ni place za kufanya training. As you can see sahi Kasarani places za kufanya hizi indoor games imekuwa ni chache kabisa na kuna demand. Karacia mwanya muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithu kwa ihinda rĩrĩ tũkamba gwĩkĩria nĩ tũgũcoka tũcokererie na ũririkane twĩna gĩcunjĩ kĩa ndagĩtarĩ ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ Joan Wanjikũ wete nake wona twacokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte megiĩ arwaru arĩa makoragwo hihi makĩrigitwo angĩ mĩciĩ-inĩ. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria rĩndĩkithia rĩothe twandĩkĩre kũhĩtũkĩra Facebook page itũ ya Inoro TV na arĩa mekũrĩa mwena wa YouTube no tũgũkorwo tũkĩmũrora wega ta wega.
Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bokap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuine jo ne onyedete. Onyedete takioguo. Gwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia broti. Cithimitwo wega to raihu waku. Kundu kwina thitima ciakanaga to theru wa tumaitho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njugu. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira tito didi yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na angikorwo ni mane unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Unauza kuku ama unauza luku? Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Anupama ari iguru riaku. Turekerere itu tuthie please. Athie please. We. Kwaje umuthi wageria wana ucio we. Ngukunina na moko maya makwa Kimelia. Gatho cia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV. Riri ni kireka ria muthia ria mohoro maitu na haha tukoragwo na ndagitari. Umuthi tuna Dr. Joan Wanjiko. Uyu akoragwo gitungata arwaru micii-ini. Wena wende murwaru waku atungatwo micii-ini kana mucii-ini ni maundu mariku macio fati gukorwo kimenya. Nikio tukiri nake guku muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tukimurika andu aria marigitagirwo me nyumba-ini kana micii-ini yao ni mirimu iriku na ciuria iria ingi ciothe ugikorwo gitwandikira ni gukorwo ngiciuria. Karibu sana Dr. Joan. Thank you muno. Ithie mwirori wa Inoro TV. Ndakugeithia mwiroreri wa Inoro TV wa-ini wo mothe. Ni ngakena muno ni kukinya guku koguo ndimo invite tuthi na mbere na kwirorera kwaririria uhoro wa urigiti micii-ini. Hinde tugo ni kuri na gutungata arwaru micii-ini ri arigiti micii-ini ni ariku ni acio kana ni gukoragwo na ndagitari o wothe ungithi kurigitanira micii-ini? Gutiri ndagitari utangirigitanira micii-ini no maybe no nyanjiririe hau na kwamba kuga urigiti wa micii-ini ni ki tondu kana kiria gitagwo muno uri andu mamiwi home based care. Uyu ni urigitani wa guthie na mbere no urigitani uria mundu akoretwo agirigitwo thibitari no riu ugakorwo riu ni uguthie na mbere na urigitani ucio mucii tondu maita maingi ukora riu ndagitari ni akuhe rutha no nduheagwo rutha ati tondu ni wahona fiu but nionaga riu no thie na mbere na kunyuira ndawa ciaku mucii. Riu hau niho urigitani wa micii-ini
ukagira rĩrĩa mũndũ ararigitwo mũciĩ-inĩ rĩ nĩ kuga akoragwo akĩamũkĩra ũrigiti o wothe angĩkorwo akĩamũkĩra thibitarĩ-inĩ? Ũrigiti wa mĩciĩ-inĩ wambagĩrĩria ũguo ndoiga rĩu wainũka, no rĩu haha rĩ wĩ mũciĩ ndũgũkorwo na much of rĩu indo iria ihũthĩkaga equipment imwe itirĩ kũrĩa mũciĩ, no rĩu iria ũrahota kũhũthĩra kũrĩa mũciĩ rĩ nĩ iria rĩu harĩa ndagĩtarĩ akinyĩtie rĩu nawe ũhote gũthiĩ na mbere na treatment kana kũrigita mũndũ arĩ mũciĩ. Rĩu koguo ti indo ciothe ikoragwo thibitarĩ ũgũkorwo nacio mũciĩ tondũ equipment cia thibitarĩ nona ikoragwo imwe ciĩ nyingĩ na nene na ciĩ na mawĩra maingĩ gũkĩra iria ũngĩhota kũrigitanĩra nacio mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo koguo mũndũ nĩ ararigitwo mũciĩ-inĩ rĩ nĩ harĩ mĩrimũ ya kũrigitwo mĩciĩ-inĩ na ĩngĩ ya kũrigitwo thibitarĩ-inĩ? Nĩ kũrĩ mĩrimũ ũngĩrigitĩrwo mũciĩ-inĩ na nĩ kũrĩ mĩrimũ ũtangĩkĩrigitĩrwo mũciĩ ĩranindi o kũndũ ta thibitarĩ-inĩ tondũ ta rĩu ũngĩtara maũndũ ta gũthĩnjwo rĩ nona rĩu ũcio ti ũndũ ũngĩgĩkĩrwo mũciĩ kana indo ta dialysis andũ mathiaga gũthambio thakame na maũndũ ta mau rĩu more advanced. Rĩu koguo ũrigitani wa mĩciĩ ũthiaga yes no ũkorwo nĩ ũthiĩte ũgathĩnjwo nĩ ũthiaga dialysis no rĩu wĩ mũciĩ rĩ harĩ ona tũngiuga atĩa harĩ ona part ĩrĩa ĩngĩplaywo nĩ andũ arĩa mekũkũrigitĩra mũciĩ kana gũgũthiĩ na mbere na treatment cia mũciĩ. Koguo gũtirĩ mũrimũ ũtangĩrigitĩrwo mũciĩ but there is hena kĩwango kĩrĩa gĩkinyaga kĩa mũciĩ kĩa thibitarĩ. Marĩhi ma gũkorwo ũgĩtungatĩrwo wĩ mũciĩ-inĩ na wĩ thibitarĩ nĩ marĩkũ mũkenya wa kawaida angĩkorwo hihi akĩgomana na maũndũ mega? Reke njuge kwa ihinda rĩrĩ ta rĩu morigitani rĩu nĩ makĩgĩte goro na mũtũrĩre nĩ ũgĩte goro but ũngĩkĩringithania thibitarĩ na mũciĩ rĩ of course mũciĩ nĩ it will be cheaper than thibitarĩ tondũ nona thibitarĩ wĩ hau wina a lot of machines na ndawa cirahũthĩka nyingĩ no mũciĩ-inĩ rĩrĩa rĩu ũrainũka ũgũthiĩ with less treatment options. Koguo mũciĩ rĩ it is much cheaper no mũndũ ndangĩathiĩ kũrigitĩrwo mũciĩ ũtarĩ na rũtha rwa ndagĩtarĩ. No nginya ndagĩtarĩ ũrĩa ũragũthondekaga kũrĩa wodi rĩ rĩu akũhe rũtha rĩu nĩ wakinya wa kũinũka na no ũthiĩ rĩu na mbere na other treatment wĩ mũciĩ. He benefits cia kũrigitĩrwo mũciĩ-inĩ? Nĩ harĩ wega wa kũrigitĩrwo mũciĩ-inĩ? Nĩ harĩ wega wa kũrigitĩrwo mũciĩ-inĩ o toguo ndoiga wa mbere biũ warwara kũringana na wathiĩ thibitarĩ warorwo nĩ ndagĩtarĩ amenye haha na haha nĩ tũgwĩka kana akiuge rĩu we nĩ ũrabatara gũikara wodi woima rĩu thibitarĩ kuma hau rĩu niho benefit yaku ĩgũka rĩrĩ atĩ rĩu ndũnatinia ũrigitani ũrĩa ũrathiaga na mbere kũrĩa thibitarĩ no nĩ ũgũthiĩ na mbere na mũndũ gũthiĩ gũkũrorera mũciĩ. Koguo benefit rĩ imwe reke tuge nĩ ũhoro-inĩ wa marĩhi tondũ rĩu nona nĩ hagũkorwo na reduced cost. Arafu na nyingĩ rĩu ta rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa COVID-19 yokire rĩ andũ rĩu ndũkwenda gũtũra thibitarĩ mũno nĩ ũndũ wa risk ya kuoya infections ingĩ thibitarĩ. No ona rĩu koguo mũndũ hakinya handũ ũgeka atĩa ũkainũka mũciĩ ũgathiĩ na mbere na treatment. Nyingĩ benefit ĩngĩ ya gũkorwo ũkĩrigitĩrwo mũciĩ mũndũ e hakuhĩ na kũrĩa aikaraga kana wĩ mũciĩ gwaku he comfort ĩho kana kũigua wĩiganĩire wĩ mũciĩ. Koguo that is another factor ĩteithagio na mũndũ kũhona na ihenya. Nyingĩ ũkiona andũ aku andũ arĩa ũmenyerete friends ciaku kana arata aku andũ a kanitha yaku nĩ megũka mahote gwĩka atĩa gũkuonera hau hakuhĩ. Rĩu ũkiona surrounding ĩrĩa ũmenyerete rĩ maita maingĩ rĩu nĩwonaga mũndũ nĩ arahona na ihenya ti ta wĩ thibitarĩ. To ta wĩ thibitarĩ nĩ andũ anini mũno rĩngĩ megũkũhota gũka gũkũrora nona no wĩ mũciĩ rĩ at least there is access andũ nĩ megũka arĩa mũmenyeranĩte nĩ ũraigua ng'ombe ciaku ikiania na hau ũkaigua ũhorerete. Rĩu he harĩa comfort ya mũndũ wĩ mũciĩ gwaku rĩ nĩ wĩiguaga wĩiganĩrĩte. Rĩu ona wĩ mũrwaru you become nĩ ũkũhota kũhona na ihenya. Nĩ wagota mogwati manini mũno wagota ũgwati ũmwe wa gũkorwo atĩ nĩ ũkũrigitĩrwo thibitarĩ nĩ mogwati marĩkũ mangĩ marĩa mũrwaru acemanagia namo hĩndĩ ĩrĩa kũrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ makĩria ma gũkorwo atĩ nĩ ararigitĩrwo gwake mũciĩ?
tiga riu kindu ta uguo ndigugwetete uhoro wa no wone rĩngĩ no wathiĩte thibitari rĩngĩ woe infection ĩngĩ kũu thibitari na nyingĩ uhoro ũcio riu wa financial constraints tondu riu nona rĩngĩ family yaku ndĩrĩ na uwezo muiganu kũringana na ũrĩa mũtũrĩre ũgĩthiĩte riu wahota kuona the cost ikorwo very high riu ukoraga andu ringi mundu ni anjirie ringi kwendia kindu ki muci na riu nona iyo no ira kimeciria ri ni hinyagiriria murwaru maundu-ini mamwe ta mau ma kimbeca ma family ngi ndamenya family yaku ikarite atia mau ndi maundu mangi mamwe mahinyagiriria arwaru riria me thibitari as compared riria mundu e muci tareke njuri atiriri ndiga weto wikia giver uhe mundu motungata kuria muci-ini ri akwa mutino muru mundu ucio twikete ni ahuruka ri we ni ubati gukorwo ukikuwa murigo ucio tondu nuragititwo murigite nyumba. Okay, riu ha kurigita murwaru riria ainuka muciri first of all riria murwaru riu ward ingiambiriria hau hindi ya ku discharge murwaru nikio ngugaga no nginya he levels cia murwaru uria ungiinukana na tondu haha hena andu maita meri mangiheana home based care ni hari nurse qualified nurse na ni kuri certified nurse assistant riu nona andu aya ni eri but othe ni mathomeire urigitani wa muci koguo kuringana na level ya kana reke njuge maruru ma murimu uria mundu enaguo ri riu ni hadipendaga ni nurse ukuinuka na murwaru kana ni certified nurse assistant okay koguo tondu riu andu aya ni andu eri qualifications ciao ni different nurse ni kuhota kurora hi murwaru makiria ukira haria certified nurse assistant agetikirika so riu ni kurikanaga na maruru ma murwaru so riu ni wakinya handu wanjuria murwaru angikua ari muci akirigitwo o kuma haria mundu ward kana thibitari ni mukoragwo ukiariana na ndagitari hamwe na andu ene murwaru wona the relatives a murwaru uyu koguo no kiinuka na murwaru muciiri no nginya riu mukorwo muthiete through the care plan kana treatment plan ya murwaru na mugakorwo mukimenya ati murwaru uyu ni wa kuhona na ihenya murwaru uyu direction kana kindu gitagwo prognosis murwaru uyu possibility ciake cihana atia nyingi ugithi na murwaru muciiri ria discharge akiinuka muci na caregiver no nginya ukorwo ukimenya murwaru wagi yani eguthia atia how is the prognosis arathia kihonaga atia ni guthuka na nyingi ugithie ukiinuka na murwaru no nginya ukorwo ukimenya riri he handu he gukinya muthiage clinic no ni hagikinya handu mwiri wa mundu gagika atia ukakirega ringi mundu akahuruka yes so riu hau ri murigo ndukuagwo ni muheani wa care asha tondu riu ri already ni moyo even as the family there is a possibility ati murwaru no eke atia na nyingi wi hau na wi trained koguo no urarora condition ya murwaru waku irathi atia no ikinya handu muone riu reke tucoke thibitari ni tuke haha twakorwo tukigwa andu aria makoragwo makiheana utungata wa arwaru micini ni nurse ni hari qualification ningi mundu fatara gukorwo enayo nigetha tuke ati ni akinyanira biu ati we no atumwo no atumwo guthie kurora murwaru muci reke njuge nurse akiingira training kana na reke twambiririe na nurse akiingira nurse wothe akiingira training atrainagwo maundu mothe megie urigitani nginya home based care is a unit on its own ya nurses uhoro-ini wa urigitani wa nigetha in case agiakinya handu atuike ni kurigita murwaru muciiri she knows how to kana hii ni aramenya uria agirirwo ni gwika atia ni guthondeka murwaru koguo qualification ya nurse ikoragwo wholesome ejiganu yes ya guthondeka na muci ni tukwaritie horo iyi mirimu na tugahe mirimu mundu atangihota gukorwo akirigitirwo muci-ini ni tari kwe mundu angihota gukorwo akirigitirwo muci-ini iria angihota kurigitirwo muci-ini okay riu mirimu yothe uria ngwaritie hau mbere ri yambagiriria thibitari riu ndungikorwo wi muci riu tariu uke wi murwaru muci njuke nyanjie gukurigitira muci asha no nginya wambe ugerere guoko-ini kwa ndagitari riu ndagitari no guguthurima arore dawa iria ubatie kuhuthira
niki kingi ungikirwo wi mucii koguo ndingĩũka gwaku mucii nyanjie atĩ rĩu kuga rĩu kuma haha nĩtũkwambia gũkũhe ndawa fulani aca ũrigitani wothe wambagia thibitarĩ nigetha rĩu ũke uthie na mbere na kĩeo kiria mucii. Nĩ kuna mũkenya ũraturorera areuria atĩ nigetha niĩ ngorwo atĩ no thiĩ njoe na oke gwakwa arigite mami kana baba kana mwana wakwa nĩ makinya marĩkũ macio batiĩ gũkorwo ngĩtacukia? Okay, rĩu tũiga kĩa yothe yambagia harĩa thibitarĩ. Koguo rĩu angĩkorwo ta rĩu rĩngĩ wĩna mũrwaru wĩ wodi-rĩ akomete na nĩ ũraigua maybe after aheo rũtha-rĩ no wende gũkorwo na mũndũ ũragũteithia mucii tondũ nĩ already mucii kwĩna andũ maybe or gũtirĩ no ngĩigua nĩ ũrenda mũndũ ũgũgũteithia mwĩ mucii-rĩ mũrwaru ũcio angĩgakinya discharge ta rĩngĩ tuge atigĩtie ta thikũ 2-3 ainũke hĩndĩ ĩyo no warie na thibitarĩ ĩrĩa wĩho tondũ nĩ megũkũ-link na andũ arĩa megwĩka atĩa magũkũhe mũndũ ũngĩinũka na mũrwaru na nĩ tũ-advice-aga ithuĩ ta St Peter's Hospital kũrĩa ngoragwo mũndũ ũngĩigua nĩ ũraigua nĩ ũkwenda kũinũka na mũndũ ũgũgũteithia mucii ũka mbere no atarĩ mũrwaru atigĩtie thikũ ta 2-3 nigetha ũmenyane na mũrwaru ũcio umenye treatment ĩrĩa araheo ũrĩa mũgũthiĩ na mbere na treatment yake mwainuka. That one usually is a very good plan tondu riu ona mugiakinya kuinuka riu mukainukania nau na muraru mumenyete anake akumenyerete and umenyete plan yake ya treatment. Munathi uraturorera ni challenges iriko icio mundu akoragwo akigerera especially hĩndĩ watuika te we wa home care we uratungatira mundu kuma mucii as the nurse now. Okay, so mutungati wa murwaru riu agituika ni arathie home based care wa mbere rĩngĩ nurse aingĩ nĩ andũ mena families you see so rĩngĩ nĩ ũkuona nurse tocio ri kana nursing assistant ucio ri rĩngĩ nĩ ekũigua hena hinya gũthiĩ tondũ rĩu nona wathiĩ kwa mũndũ mucii ndũgũthiĩ atĩ ũkĩinũkaga sometimes you might have to be urarara hau nona so that is one of the challenge tondũ wa family na time ĩyo ũkũhũthĩra mucii ucio. Another thing kwaga kumenyerana na andũ a family tondu nona andũ ni tofauti riu hata gukora andũ ni maroiga ũũ na angĩ ni maroiga riu tu advice-aga mũndũ wathie when you come to discharge a patient korwo na mũndũ ũrĩa wa family ũrĩa aragia nake nigetha ũgatiga kuoya mawoni from all over nigetha gũtigage gũkorwo na that conflict. Ũndũ ũngĩ riu ni ũndũ wa reke tuge riu marĩhi. That is why we advise ukorwo na mundu ria mukudil nake wa family like the spokesperson so that you are able to coordinate with people because when you take orders from so many people ru ukoraga ni kugeire na tari some conflict. Another thing is now the family and friends, you know, like it's not tita thibitari kuria gwe matha makuona mũrwaru make uguo riu hota gukora andu maroka all the time kuona mũrwaru wao kana friend wao na matirahe mũrwaru uyu time ya kuhuruka. Another thing is availability ya resources iria wagirirwo ni kuhuthira haria ukirora mũrwaru. Ta tungioya example ya mũrwaru raninde kindu take ta gwitha tuguthambio, you know, ukiambia wira ucio no nginya ukorwo na all the requirements. Oko ni indo ta gloves makoro mako provided, oko ni mũrwaru wa diapers, oko ni irio ciake iria plan iria mu planete na ndagitari aririaga. You see, those are some challenges to do hata guthi haria wikora andu matirahota kukune gloves, rigi mũrwaru ndari diaper, mundu ndari ki, then uko na riu nurse ucio ni araremo ni kuruta wira wake uria hagirire. Those are some of the challenges. Home caregiver kana nurse uyu ri ni akoragwo akuĩtwo na ũritũ ta ndagĩtarĩ wa kawaida kana ta nurse ũrĩa tũngĩkora thibitarĩ hoka ni ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ akĩrutĩra mũrwaru ũtungata mũciĩ-inĩ? Reke njuge maũndũ ũhoro ũyũ wa gũtungatĩra arwaru mũciĩ-inĩ ri nĩ ũkoretwo kuo no rĩu thaa ici nĩguo ũrathiĩ andũ makĩwĩiyũkagia o ũrĩa matuko marathiĩ na no akoragwo akuĩtwo na ũritũ tondũ ta rĩu kũringana na ũrĩa economy itũ ihana andũ nĩ matuĩkĩte very busy marenda gũkorwo me mawĩra-inĩ na rĩu tene rĩngĩ andũ nĩ mahotaga gũikara na mũrwaru wao mũciĩ, you see, no rĩu nĩ ũndũ wa mũndũ nĩ arenda gũthiĩ wĩra but no na rĩu wakorwo na caregiver mũciĩ mũndũ ũcio nĩ egũkũrorera mũrwaru nawe hote gũthiĩ na mbere na okorwo nĩ wĩra kana kũrora ciana ciaku and so on. Koguo nake is a very important part in
in the healthcare system. Ndagitari no korwo ukiyukia kana ukira akenya meyuki horo wigie andu makoro makirigitiro micini kana utungata uyu ukoro ukirutoro micini. Mundu angihota, as in ungihota, if you are able financially and whatever, tondu riu ringi nona riu tariu ungikorwo wina murwaru ringi tariu guku Nairobi na murwaru waku aroimite kuria muciiri ni ngiuga andu metikire kuiyukia maundu maya tondu nigetha ginya nona ginya job creation ni go create jobs ginya andu anyu ringi mundu thomeire wira tocio ku ituraini nona ni kuona wira ucio so andu magihota kuwiyukia ni wega tondu ni mekuhuthahuthia burden iria iki imathibitari-ini na nyingi andu magie na ujuzi ucio tondu andu no maragithomithio thaici uhoro wa caregiving. Reke njuri atiriri ungikorwo ukita gutungata mundu umwe mucini ri ungiarware ri no hote ugigotire bata wa guthi thibitari. Okay, mundu ungikorwo ni uratungata mundu umwe mucini ri nake uri ungiarware unless there is a critical thing you need quick first aid of course ndungigitiga mundu one thina no agikorwo mundu ucio akirwara kindu ta homa ngakurio ni ndakiri riu ucio no nginya gigithie thibitari but unless in an emergency tari mundu ura need first aid ana hinya ni etema you can do a first aid afu atwarwo thibitari. Nigathe muno makiria Dr. Joan mathaa maitu ni makoro makikundera yakoro ngirwo ni Director Elijah okoro kiugo horo. Okay, so uri ingenda kwira andu aitu ni ati urigitani uri kuo ona ungenda riu gukorwo na mundu guthie guguteithiria murwaru muciini ithuĩ ta St. Peter's Hospital ni twina mibango yo ungiuka haria warie na madagitari ona thibitari iria ihakuhi nawe no uhote guthi na ulinkwo na urigitani ucio wonekanaga thibitari ni wonekana bata ni uthie ulink umaririo mere no wende ukorwo na caregiver uguteithiriria muciini. Ni ngatho. Thank you very much. Ngatho muno makiri ni gutucerera muthenya wa umuthi na watigira ati ni twakorwo twina umenyo wa mwanya ari othe makorwo magitwandikira muthenya wa umuthi ni ngatho muno makiria matogete ni mundu gito MC Chapo ni akuritie ati ungikorwo wina murwaru acoke ahuruke na hindi utuku nduri ku fati gwika ati ndaigua ukiuga maita maingi ni ati mundu ona ni akomaga ku mundu aina murwaru ni agukorwo agikirorerwo ku koguo if anything like that happens you are able to. Thank you muno makiria Mwalimu Njago ni ndakuona uranjire mitambo-ini winga Steve nawe ni ndakuona ukanjira ni wathoma kaundu muthenya wa umuthi itekuriganirwo ni Pastor Jidraf kuria mwana wa YouTube mbeca icio ciakinyanirio ni kairitu getagwo Kafura ni ngatho muno makiria na kama kawaida Super Director Elijah ni ngatho muno makiria ni tondu wa gutwarithia wega muno makiria itekuriganirwo ni mundu wa camera Brian Nyabro wa Kafui onake na timu yothe Kimani na Kimani wa graphics na Lineta ni ngatho muno makiria na riothe makinyaniria ngai wa mwero murathima aramweka wega karithi mune onake ngai murathime na mweke wega nie titago wakarira wanyuto na akimuteithiriria na njira ya shiko ni Tracy Wairimo gya na hwaini mwega.